ni marahanda matunda ni mekuhanda mbembe aria matari marahanda no riu ni irikitie gukura kundu kuingi thima no ndironire andu marageragia kurima muthenya wa ira na yokoria mukoretwo kwa andu a Ngai. Glyphix 410 SL kireke ituike niyo ikurugama ithenya-ini ta riu kurite ria niria green mugunda waku kana ni urenda gutheria kuunja nyeki ni kurite muno to nginya ati ukorwo ni mugunda ni ukuona rugiri-ini gwaku guku guo bara-ini urakireka nyeki yothe kure kuu yake ndumihuhire ucoke wikire tutambaya tutune nigetha wire andu aitura no wahuira nigetha mundu agatue nyeki atwarire mahiu make tiga guikara kundu nginya ona menya merie tambaga thi ngitamba nayo ke mukore ni tondu uria kuihanire githaka nduhuhire ria riothe na giko kire giothe kia around your house ithe tikia green huhira wega. Glyphix 410 SL ikunina nginyagia gwaku nyumba guthereshwa kuria tarenda nyeki kuria tekwenda ria kuria murona riu ni kwambirie kumera na mutikwenda kumereria riu thio huhire Glyphix 410 SL ino fataraga milita 200 kulita 20 cia mai ucoke utuike ni watukania wega thie uhuhire no naguo mugunda waku wa mboco ni tondu wa kurwa anaria tondu mboco ni rikitie kumera ona ni cia baterire riu ona ikurorete iru-ini riu turenda utuike ati we ni ukumenya 3 ya Bin Pro 480 SL. Bota kem thutha wa gwika thuthuria ni maugire ti wega kugiurania mboco ciaku ni uracirimira. Riu we ona ugicokia njoko tiga gutinda ugituika ati mugunda waku no wa mboco theri kana ni ndengu kana ni meciri ugacoka ugatuika ati riu we uturaga na macembe na andu a wira ugatuika riu ona no mboco muragiurania ikirengagwo. Bin Pro 480 SL niyo ikurugama ithenya-ini riu irwe na thangari mukengeria mucege kaguru kamwe mithemba yothe ya nyeki na tuike riu ona ni ya korwo ikituma mugunda uthere ida ria rega muno kuhira ni taru kwina wigo na ni wega ndukae kuhira gukiuraga etera riria kuhorerete rucini kana kahwaini thio huhire ukubatara gram 20 kana milita 50 na lita 20 cia mai na nironeka na ithimi itiganite Agrovet ni ciothe 0725504039 kuko ni kwa Bertacam na nigwenda tuthie gwa Sifao Mobility twabe twaririe murimi na tumwire riu ni twamwethera Shujaa akoragwo ari Shujaa wa wira turari horo wigie Toyota Hilux ino ni ngari iro rafatara gukorwo kiruta mawira makuma o muthenya. Shujaa ni mundu wirutagira muno kana ni murimi kana ni mwene hardware kana ni mwene biashara ya waki. Ngari ino ni koragwo eteithietie murimi na njira nene muno nikio turakwira Toyota Hilux ni ngari njega. Toyota Hilux no ukorwo ukigura iri okwenda twina single cab na double cab. Andu ramendete single cab kuri na ya 2.4 na ni kuri ya 2.8 na ni kuri na manyu orodumo na automatic kane 2-wheel drive kane 4-wheel drive. Toyota Hilux ni harire ni tondu wa kuruta wira ule wothe ungikorwo kimehe. Shujaa wa kazi, shujaa wa kilimo, shujaa wa mjengo na shujaa wa mazao na shujaa wa usalama. Sifao Mobility marigwatandro na KCB ni mahuthitie mwikire wa maundu ni tondu wa wira gukorwo kigia na Toyota Hilux. Uramukira gicunji kia igana hari igana kana uramukira 100% kurugamirirwo ukayo ciringi 500 cia kwambiriria biashara ina comprehensive insurance cover wina mieri 3 utekwamba gukorwo kiriha na ningi ukaheo miaka 5 ya gukorwo kiriha ngari ino. Tugaga niyo deal iria njega muno thiini wa market. Uhoro makiria share Sifao Mobility guothe bururi-ini kana wamukire utungata uyu kwitukira 0800723222. Ungiona handu hothe handikitwo Sifao Mobility tonya ho thiini wewe muhuri wa biashara we murimi we hustler ugitengeranagia na iroto ciaku urafatara ngari ya Toyota Hilux iguteithiririe gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi muthikiriria uguo niguo kuri na no twende gukorwo tugikorobua na njira njega. Mambura ma Eastern marathirire riu mihuko ya andu aingire kana ndiri kindu na nikio tungenda gukuongerera mbeca thiini wa thimu yaku nigetha wikare wega. Ino wende tukunegererie ciringi 500 ciringi 100 ta icio twanengerana agikorwo no wendereke tukunegererie mbeca ici o ringi namba ni ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria ni uguikara wega o ringi ya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 wihotanire mbeca. Maisha maku no macenjie na njira njega no mathakare ungihotanira mbeca ici kimanjika gia ciringi 50,000 100,000 10,000 ciringi milioni 3 ciringi milioni 1.5 na ciringi milioni 1 na njira
njira no imwe tu ya kuingira kuone ya kwigurira voucher kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro wihotanire yuthi no gikuire meciria thaka na wigiriki mbesha maisha ne hitukine gathurimo ne BCLB license number 241 reke twabe tuikiria oro hanini no tugicokereria nyokabi no nyende gugutwara kuri andu metagwo Eden Bridge Capital. Eden Bridge Capital makoragwo mari muhari-ini wa mbere gutigirira ati we haria uri ni wateithika na njira njega we murutani ukorwo we murutani we mundu mwandike ni urenda mbeca cia narua na mituki na runi ungihota gukorwo kiriha kuria kwa Eden Bridge Capital muthenya wa muthi ni marakuhe mweke wa gukorwo kioya ngombo kirora fatara gwika no kuhinya star 237 hash kana utume SMS kuri namba 23358 na ningine hore namba eno 0701 848484 kana sherere edenbridgecapital.co.ke na ni ukuhurira thutha wa mathaa manini muthikiriria wikare wi handu hega o haria ukoragwo kienda muthikiriria we wendete maundu ma bonds we maundu wendete ma performance bonds na ni urenda insurance muthikiriria roni rwa nginya ciringi 50,000 wambite na roni rwa ciringi 2,000 uguthi na iguru. Eden Bridge makoretwo thiini wa biashara na gwa kahinda ka miaka 6 mena branches 14 muthikiriria na ningi makoragwo kuria icagi-ini muno na guku Nairobi mari okuo na Mombatha mari okuo we wi murutani muhuri wa biashara we roda mbeca cia kugura kindu kana asset finance we muhuri wa biashara munini roda gukorwo kikomba mbeca na hwaini ukorwo kiriha tamenya secured loans ukihuthira logbook yaku muthikiriria we muroboye na njira njega nikio turagutwara kura kwa Eden Bridge Capital makoroboetie na njira njega uhoro makiria oya namba icio twakunengereria nigetha maundu maku makorwo makiagerera reke twambe tuhiuke gwake na ndukoe na tugithiaga na kou reke twaririe mundu uria urakoretwo atari kindu muhuko ucio unyitite ngoro yake igatuika ati ni nyinamu ucio tumite kurirwo maithori maingi muno na agatuika ati we ngoro yake riu iraigua o kuhotwo riu tukwenda gukwira wina kanya ka uhotani kwa M-Pesa pay bill number guku turakune 525241 525241 ina rwimbo rweru ina rwimbo rwotoria reke andu othe mamenye ni wikirwo wega reke rwimbo rwa itora rucenjie reke rugano rwaku rukorwo riu rugithomeka wegega tiga gukua ngorore kia ruthea umagara thie we na mwihoko ati Ngai niwe gwika ni tondu tumagaraga mundu ena mwihoko ha niho tukwiraga ta withambe wihure maitho ta Daudi uge ndongirira ringi ni uririte ni utindite giikaro kimwe muno ni unyaririkite ni unyururitio ni wimenetio nawe ihinda riri othe watura wimenete ni riaki ingira kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 account name Kiugo Inoro ciringi 100 tutengere mugunda ndagika imwe twambe tuingire kuria mbembe-ini nigetha twambe turwe na ngonga na tukurwa na ngonga ni tondu ni tukwenda we ukorwo mugunda waku ni ugakwe magetha mega a metro 5.7 WDG ino tukwiraga ikunina ngonga kaimana huhira wega githimi kia gramu 5 hari lita 20 cia mai no huhira haria ngoro-ini na ni tukwiraga ni wega inyite wega itambe na ihuge nigetha ona kigunyo kia hutania nayo kiumagaraga gigakua nginya na matumbi makio tukania na Sky Seal Gold nigetha iguteithie nerute wira mwega tauga ni a metro 5.7 WDG kurwa na ngonga mugunda wa bebe no tukurwa na tuta absoluta thrips red spider mites na leaf miners na bebe ciaku tondu ni ikuninwo na tutambi twihithaga ria-ini abohu hereria tukunina ria mugunda wa bebe na Maize Pro 500 SC wathie nduke yaku ina kwanyu uga urenda Maize Pro kuma kwa Botakem eno ekurwa na thangari ngothe kaguru kamwe mugunda uria bebe irikitie kuma riu ni cia battery riu na irorete gutuika ati ni irakinya maru riu turenda gucininira ria na Maize Pro 500 SC 07255040 39 na tugithiaga kou ni ndiramenya mugunda waku ni urafatara ni urkwani urania ni tondu ni urafatara thumu ni urafatara fertilizer ni urafatara mbegu kuri andu marakihanda oro riu ni urafatara kurimithia na mbia nduri ni wahuthirire ciothe ungienda mbeca reke tukunegererie mbeca kuria kwa mbeca maisha tugicokere ni tugukorwo tukineana mbeca ci haha nigetha mundu aikare nacio ndakauge ndananengerwo ici ni ciaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wathiomo Muruna kuhana atia ni ndi na uru Wadaro ni wa mbere ni ngwendete muno una ni tondu twacemania nawe ndiaga kuma na kaundu niona kiria njiraga Ngai ni atiriri ndakana gwite mbere yakwa tondu ungigathi iguru ukorio mukwenda guikara nao unjite
Riu ri umuthi ndoka no horo wa riri wa andu aya menda maringanagira tondu muiritu ni arenda kuhikio ni kwamba ria ng'ania ri andu makanjia kumuringira makimuraga kuona andu ni mathukaga meciria kuona ni guciaragwo cio nje mutumia ucio wa kundaigaga daughters in law kairitu gakaringirwo gakaya gukukaga gatiga mwanake and vice versa mwanake akaringirwo betagwo muthoga agatiga kairitu aca muthoga ri muthoga ni muthuri murata wakwa muno na ndahana uguo muthuri etagwo muthoga njui ri ndahana uguo no ritwa no na nginya ugithie kugura ngari hakire mundu kuringagira riu ngari ri na niguo iranyua niguo thibe igeire goro na rikoro wagura broti iri wagure broti wake ukwendaga kugura ngari eguteithagie ne hurage biacara ri self esteem assassinators niguo gakora mundu ucio ri aringirwo ndu ucio kwenda gwika ndana wika na hindi iyo waringirwo ri mundu ucio rurungiri mukoringe mundu ucio na kindu kiu ageka uguo weciria kuhanda makorobia na niguo guku ng'ani arahandite maroma na makaiywo guku momaga guku maiyagwo ndungigetha hindi iyo waringirwo ri agathi akenjithia marima gwake urigona mundu urithagia nguku agikwira uria cibaida aca mahana andu matatu ungira mundu nenda kugura matatu ri akwiraga oyeno yakwa itugiite ndikomaga oyeno waigua guo ri ugakiuga ndigukioya yo iramuraga ndikwenda gukua hindi iyo akwira oguo ri weekend ingi akaruta njeru ukonene ngi njeru oigikoragwo ithuku no no thina ti andu acio thina niwe gukorwo tari na hinya wa gutua itua no gikondu no muhaka wambe uriririe na wiri ni we uri andu we wona vision yaku ri go for it brother no mienjere wega nigetha ugitonya thiini wayo tonye na confidence na ni ukona moimirira maguo na gutire kindu kiaga na kia bata wa ndaro thiini wa muturire ta muthingi niguo muthingi nduhuragwo mbica kiria kihuragwo mbica ni kiria kiigurwo ino nyumba yarika yarika ya hakorangi urona mundu ahurite muthingi mbica acha to ni mucungi ni muthingi wothe ri ukoragwo wi mucongi no niguo nyitiriire kiu githaka na ta mucie tari wa ndaro ri muthuri no muthingi aya muthuri no muthingi reke mukono athakarite na ciana no muthingi wao ri ni muthuri ucio wi nyumba riu andu acio magithiaga makiuragaga ari angi ngoro na aria mendaga kuhoya kirira ri iboragwo ngoro werwo kindu tikiagwo gatiga kai ni hao ni muthingi wao mundu ni ake nyumba iguru wa muthingi wake rengi wa ndaro niguo athiomo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. muthikiriria itikira nigetha tunyitane kahinda-ini gaka tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciegie ugima mwega witu wa mwiri huria ngwiraga ni kirathimo na ni utonga na riu ningi twina gikeno makiria hamwe ni tunyititwo njara ni CIC Insurance Group na riu uguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund uguo ni kuga atiriri ati hindi ria wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara itikira ciringi no yaku wigire handu ituike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund na wena muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiini wa thimu yaku kiria gwika itikira ciciarane koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu aca no wongerere kuringana na uhoti waku uguthie thiini wa Google Play Store thiini wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Muthenya umuthi ndina Dr. Steven Kairo uria ni gastroenterologist kana kuga ati ni murigitani wa mirimo ya nda na maundu maria tugukorwo tukirora njwire ati arwaru ni mamuragia muno horo wa GERD kana reflux kana kurungurirwo. Dr. Steven Kairo geithika ni ndagithika muno niguo wanjira ati reflux kana GERD kana kurungurirwo ni muragia muno ni mokaga mena thina ucio ona gutika magiuka ri matiwi maundu macio ringi ma GERD mauga ndina acidity acidity ni marajira ati haha iguru wa nda ni haheaga nitakumatuga ni marunguragirwo nayo ni nyingi no ndikire nyingi ta IBS meciragia ni acid yawe ingihite nda gakimera acid no iria ti kuingiha nyingi ni acid iria no mwida ya guteithia guthia irio igakorwo ni irathie haha mumero wa irio kambata haha ugacina ho haria irio igeraga haria inyitanite na ndari acid iria yakawide kambata ho na ndiagirirwo igathie gucina hau riu iyo niyo heartburn iyo reflux no marite heagwo amaka ya GERD niguo na hindi
hindire yeyumiria nĩ ndariri irĩkũ mũrwaru egũkorwo nacio? Kiugo kĩrĩa kĩhũthũ nĩ heartburn. Heartburn nĩtũramenya nĩ kũheaheha igũrũ wa kahaco, ũrĩo nĩ ĩmwe, na nĩmegũkwĩra atĩ ona maita maingĩ ũhota kũmoria kana nĩ mũthenya wakoma. Mũndũ akoma ũtukũ rĩ nĩguo ĩingĩhaga mũno ĩkamwokeria, na nĩ ũhũthũ kũmenya tondũ acid nĩ liquids na ĩrĩo nda ndiracina nda, koguo mũndũ arũgamĩte na aikarĩte thĩ maĩ macio ma acid matingĩamba toguo, no mũndũ ũrũgamĩte aikarĩte yakoma ũtukũ atarĩ na gravity yambataga kinya gũkũ igũrũ kinya ĩkamwokeria nĩo mahĩire ha igũrũ kinya kwĩ mũmero-inĩ. Ũguo nĩ kuga hita rĩngĩ ona complain ĩngĩ ũheagwo nĩ mũndũ ũyũ nĩ agire toro na nĩ agire thayũ? Nĩ tondũ ĩkĩmokeririe na matihota gũcoka toro rĩngĩ nĩ ũrĩa ingĩhire. Nĩ kũrĩ arwaru njiguaga mũkiuga atĩ nĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga irritability kana kũrakara, no mũndũ ũyũ ndararakara atĩ tondũ nĩ ithuĩ kana mũrini wĩ haha thĩinĩ wa production arakarĩire, mũndũ ararakario nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũrimũ ũramũgereria. Hita rĩngĩ reflux kana ũhoro wa GERD no ũrehe maũndũ ta maya? Nĩ ũrehaga tondũ hĩndĩ hwainĩ nĩ aramenya athiĩ toro ndarĩkoma nĩ ĩrĩmũkĩria, koguo gũikara mathaa maingĩ nĩ agire toro tondũ wokĩra maita maingĩ ndakĩhota gũcoka toro. Rĩu no igũgeria gwĩteithĩrĩria tũmaĩ ameragie tũmaĩ tũhotage gũikũrũkia acid ĩyo kwambatĩte ta kũmĩthambathambia ikũrũke nda, no ndĩgĩteithia mũno no hanini, koguo maica make ũkĩra rũcinĩ mũndũ mũnogu ndanakoma wega, wĩra wake ndahota kũruta wega, nĩ mũndũ ona ũngiuga ya temper ndaikaire wega, matiraikara quality of life wega, a quality life. Of course, yes. Ndukireke tumarigitire mũrimũ ũyũ wa kĩũngũrĩra na reflux kana GERD nĩgetha hita rĩngĩ makihote kũmenya kĩhonia. Hau niho ngũkĩenda kũrĩkĩrĩria tuge tondũ he ndawa tũhũthagĩra njega mũno cia gũtũma acid ĩyo ikahana ta neutralize haha wega, atĩ ona yambata hatirĩ kĩndũ gũcina, makaigua symptoms cianyiha biũ na maikena, ona gũtuĩka rĩngĩ ti atĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ atĩ waheo ndawa ĩyo nĩ yahona biũ tondũ ũngĩthondeka malaria, no nyende kũgweta kĩndũ kĩmwe haha kĩa reflux. Yes. Mĩaka ta ĩrĩ ũguo rĩ hokĩte mandagĩtarĩ maya metagwo surgeons mageka endoscopy, meka endoscopy rĩ makathi haha harĩa nda na mũmero inyitanĩte rĩ makauga ĩhĩ nĩ hahingũku nĩkĩo acid yarambata, makahĩtahania. Rĩu andũ aingĩ mena reflux heartburn maikaga endoscopy makerwo mena hania, nĩ aheirwo rĩtwa mabuku-inĩ maitũ ĩtagwo hiatus hernia, makerwo mena hernia. Ũguo nĩ kuga atĩa hernia ndĩheagwo ndani gũthĩnjwo thĩnjagwo atĩ mahathĩnje mahanyitanyitie hau haregerete. Rĩu hau nĩho ngũkaga no mwaka ngwete tondũ andũ aingĩ mokaga mathĩnjĩtwo matiagĩrĩirwo nĩ gũthĩnjwo tũngĩamaheire ndawa maikare wega. Okay, ngatho cia mwanya nĩthe tugacokia ngatho ririkane atĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Wĩna CIC Money Market Fund nĩ tũragũteithĩrĩria kũrĩa mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kũigithia kwambĩrĩria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 12 ngwenda kwamba gũcoka thutha oro hanini thiĩ gwa Sifao Mobility. Mũthikĩrĩria Toyota Hilux nĩ makoretwo magĩkwarĩria we mũhũri wa biacara, ũngĩkorwo no wende gũtwara biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ woe pickup ĩrĩa gũgũteithĩrĩria na njĩra njega, na thĩinĩ wa market twĩna ngari ĩtagwo the Toyota Hilux. Kwĩ mĩthemba maita merĩ, kũrĩ manual na nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga automatic, nĩ kũrĩ 4 wheel na nĩ kũrĩ 2 wheel, nĩ kũrĩ single cab na nĩ kũrĩ double cab, nĩ kũrĩ 2.4 liters na 2.8. ngari nĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩcagũra. Ũngĩenda gũcagũra wĩra ũrĩa wothe ũkoragwo ũkĩruta, kana maũndũ megiĩ ũgitĩri, maũndũ megiĩ maciaro, maũndũ megiĩ mĩako, maũndũ megiĩ ũrĩmi, maũndũ megiĩ biacara, mũthikĩrĩria ngari yaku nĩ Toyota Hilux kuma kũrĩa gwa Toyota Mobility. Ũhoro makĩria reke tũkũnyitithie ũrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na KCB makahũthia maũndũ megiĩ gũkorwo ũkĩgũra Toyota Hilux. Marakũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 100% harĩ kwĩgũrĩra ngari ĩno ya Toyota Hilux, ũkaheo ciringi 5,500 cia kwambĩrĩria biacara, ũkaheo comprehensive insurance cover mĩeri 3 ndũkũrĩha oronake nĩ kũruta wĩra wĩna 5,500 na wĩna 5,500 na wĩna mĩeri 3 ũtegũkorwo ũkĩrĩha kĩndũ, na mĩeri 72
atiriri ugukorwo kiri haruri ru best deal in the market wetereire ke Sifao Mobility mari na branches kodo kuingi guku bururi-ini muthikiriria na nikio tungienda gukunengereria na beno yao 0800723222 0800723222 ni ndo horo makiria murimi mwene biashara na andora makoragwo magitengerania na iroto ngari tienge ngari ni Toyota Hilux kuma gwa Sifao Mobility tuthie kwa bota kem nigetha tuke tuthie kuria tumenye ciegie higo nigetha tuke twarie na wakiri ogwitwa Waiganjo rodumwe na bae ndari na keranjira atiriri iyo ndori ndrenda that is what I'm waiting for. Wetagia akanie nyingire mugunda reguo ni tondu taingira mugunda ni tukurima na urimi witu ni ugukorwo gituhe magetha na watuhe magetha ithue ni tugukorwo twina munyaka gutiri undu mwega ta ku imagine atiri we haria ukwamite riu urimi waku uguthondekwo ni tondu wa kumenya thiri ya ku boost mimera yaku mimera turaugire turame boost na njira ya gwikira kindu gigwitwo kana ria turaria uhoro wa foliar fertilizer itengere ihote gukuhe magetha kuria kwa Max Grow ungithie nduka-ini tukwiraga ni fertilizer koguo no wikire gikiro o giothe haria yakunukira ya bambata haha yatua kurutira kiro thio kimiongagirira Max Grow ino nduri handu tangikira na nitrogen phosphorus na potassium nicio element kana micro elements iria ithondekete Max Grow ino ni ibataraga gutukanio na Sky Seal Gold na wekira Sky Seal Gold ni kunyita wega ihuge na yote gutamba na njira igwete Max Grow ni ukumiona nduka yaku na kwanyu nigetha mimera yaku yote gukwe magetha mega ikure wega onawe mugunda waku watonyo kona ni urariruka ti wega utwike urutite wira ukahanda ukahuthira mbeca ciaku nyingi muno ucoke atwike ciorira thi ni tondu uria mugunda waku hana Max Grow gerera wega wa mimera yaku nigetha onawe urimi waku ukuhe magetha na riria twina kana irio mugunda ni ikoragwo ikigomirwo ni tutambi gwata ni kuri ume ni kuri leaf miners ni kuri thrips ni kuri mealybugs ici riu kwanja cianyitana na skills muthigiri mumera waku ukaira wothe koguo ugakunika ihuti ukahana ta wina ngamu riu wageria nginya guthondeka irio ndungithondeka irio ni tondu uria ukunikitwo nikio turakwira uthambie no uninire thina kaimana ukihuthira Netmax 50 EC ino tukania na Sky Seal Gold nigetha uhote gutwika ni yanyita wega mililita 10 cia Netmax 50 EC riu ino ni ugutukania thiini wa bombo yaku ya lita 20 ya mai coka wongerere Sky Seal Gold na no waria na muriukia gutaririe makiria 0725504039 ni urimi wina umithio atiri undu ungi muthikiriria Sifao Mobility ni makoragwo makiendia ngari na makwendagiria ngari we muhuri wa biashara we murimi orodo umwe nawe ukoragwo kiroko hari orokaga ene menyete Sifao Mobility mari ngwataniro na KCB ni marakwenderia ngari itago Toyota Hilux urarugamirwo gicunji kiigana hari igana gya kugura ngari ino ukaheo ciringi 500 ino ni capital ya kwambiriria biashara ngari ino ina insurance cover kana comprehensive insurance cover wina mieri 3 ya kuriha utakana utekwamba kuriha wabe urute wira mweri wa mbere mweri wa keri mweri wa gatatu wina matukum kana wina thikũ 10 kana mieri 70 na 72 months nigetha hote gukorwo kiriha ngari ino wega wa ngari ino ni uriko ni tondu no ucarie 2.4 kana 2.8 no thi ucarie 2 wheel drive kana 4 wheel drive no ucarie single cab kana double cab manual kana automatic ici na kana mweke uyu ni waku wigurire Shujaa wa kazi Toyota Hilux yakitwo nigetha hote gukorwo gigutungatira haria hothe ukoragwo kiroka uhoro makiria namba ni weno 0800 723 222 uhote gukorwo gikara wega kuria gwa Sifao Mobility makorobwetie we murimi na njira iria yagiriire uguo niguo guikaire muthikiriria na ni ngwenda riu twambe tucoke thutha oro hanini nigetha tucaranie na mutumia we haha tumutuge rucini namba yake huyu ni muhotani wa kuria kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 525241 account name kiugo na inoro ciringi na igana rimwe reke ithio tukune mbeca ici we uguingirite warahukite rucini mutheri muthenya wa keri ithio ni tukwenda onae uigue aria angi uria maracanjamuka
ihinda nĩ rĩrĩ mũthikĩrĩria rĩa gũkorwo ũgĩbanga wega Hello. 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 Teresia. Yeah. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Tũrakũhũrĩra twĩna Nyox reke akũgeithie. Teresia. Thiĩ tũgwethete kuma rũcinĩ tũkoria kaĩ ũgeregire kwaria na ithuĩ. Ndiregete nĩ twana ngũheaga breakfast. Wĩ mwena ũrĩkũ Teresia witũ? Ndĩ mwena wa Gĩthĩga. Gĩthĩga o haha. Ora Kiambu. Gĩthĩga ya Kiambu. Rĩu rĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca githĩ tiguo? Nĩ nyingĩrire. Thaa ĩmwe na ndagĩka 26 nĩ twagwĩkĩrĩra mbia ciĩ hau. Ciringi 100 ciare mbeca maisha. Githĩ ti njega icio? Icio nĩ njega mũno. Nĩ igũgũtindĩkana tondũ ciana iragĩcoka thukuru rĩ. Ũgĩcokie ciana thukuru wega. Nĩguo nĩ thengiũ mũno. Geithania kũu Gĩthĩga. Nĩ ngũmageithia othe. God bless you. Amen. Asante sana. Teresia kuma Gĩthĩga, Kiambu County, nĩ ũmwe wa arĩa mahotana ciringi 100 na nĩ tũgwetha mũndũ o ũngĩmũthikĩrĩria we no gwĩbanga ũgaikara wĩna mbia ici. Namba nĩ 52 52 41 52 52 41. Ũinũke na kĩmanjĩka kĩu kĩa mbeca igũteithĩrĩrie na njĩra ĩrĩa njega gũkinyũkia ikinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. M-Pesa paybill number 52 5241, account name nĩ Kiugo Inoro. Ũinũke na mbeca mara moja. Ngwendaga rĩrĩ harĩ kĩũria tũkũrĩtie kũrĩa kwa Inoro ũhoro wĩgiĩ higo. Na tũkoretwo tũkĩrwo atĩ higo rĩ irendirio nĩ andũ a kuma mwena wa Rift Valley. Oja turaugaga nĩ mwena wa Rift Valley. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo rĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩtongoretie gĩkarũmĩrĩrwo nĩ Northern and Rift Regions. Ndũmĩrĩri ĩrauga atĩ kuma mweri 28 kana tarĩki 28 mweri wa 11 mwaka wa 2018 nginya mweri 7 mweri wa gatatũ kana tarĩki 7 mweri wa gatatũ kũrerĩkana andũ arĩa magunĩkĩte na higo ici nĩ andũ a kuma Israeli 37, marũmĩrĩirwo nĩ andũ a kuma DR Congo 8, Uganda 8, Burundi 6, South Sudan nĩ andũ 2 na nĩ kũrĩ ũmwe kuma Japan. No andũ arĩa maheanĩte kana mendetie higo ici ciao mũno nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩkĩ maheanĩte kana mendetie higo 103 nao a kũrĩa mwena wa Rift, Northern Rift 97, Rift Valley 86. Haya, nĩ kũrĩ na andũ angĩ kuma Nyanza 39, Eastern 26, Coast 18 na Western nĩ anatu. Nĩ kũrĩ gwekirwo kana harĩ hĩndĩ gwekirwo kidney transplant icigana 4 one day. Nĩo menye atĩ andũ aya maraumaga mabũrũri ma nanja magoka na gũkahenanio tondũ ũheani wa higo to kuoya mũndũ gwĩtwo kuria na ciro ndĩmanyitithanie maheane higo. Nĩ kũrĩ ũthuthuria ũbataraga gũkorwo wĩkĩtwo ũhoro wa compatibility hihi nĩ kũhota kũingĩrana. Jeff angĩheo higo ya mũhĩa wa Maina rĩ ona wakwa kĩrĩma-inĩ na korwo na maumĩte itũra rĩmwe rĩ nĩ kũruta wĩra. Nĩ kũratuĩka atĩ ĩno ndeto yahithũranirio nĩ marũa mandĩkirwo kuma kũrĩa bũrũri wa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Israel. Arwaru akwa mokite nĩ makauga o nĩ mokaga kũrigitwo gũkũ na nĩ kũracokire kwĩyumĩria nake makiuga ithuĩ twaheanire tũgĩciria atĩ no mbia twaheo na nĩ kũratuĩkire atĩ ithuĩ nĩ tũrandagĩrio nginya higo kana makagũra higo harĩ ciringi 200 nginya 600 tondũ tarũ ũcio wa kũrĩa Rift Valley ugaga we endetie ake 650 akĩneo 500. Rĩu aracokaga thibitarĩ tondũ haha kĩanda ũngĩthoma rĩ nĩ ĩratarĩria mathĩna marĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ wabatara nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ nĩ waikara ũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndona atĩrĩrĩ nĩ gatagatĩ ga ciringi 300 na 800 nĩ gũbatara gũkorwo na mbeca
wigite hando tondu uri huthiraga ciringi 400 nginya ciringi 500 kuhuthira kindu gitagwo immunosuppressive medication na guthiaga lab test uguo ri ni uri koragwo ningi ukihuthira gatagati ka ciringi 150 na 250 ni tondu wa guthie kurigitwo mahinda ka mahinda ningi toria tirero tanakira hau tondu ni warigwo 500 wacoka wahuthira 600 kurigitwo yuma faita was it even worth it ni hathara nene. Hey. Na nuona na waya aira othe aria maratuika marenda kuruta wira thiini wa ndeto ino ni matuikite ni marakirutirwo mikana muno na magakirwo ni mekuragwo rwa ni kukire na gukiguoyohio na tugukihoka ati ni tugukorwo tugikinya gituri na tuone uhoro wa uma wa ndeto no thirikari ri maundu maya magikwira ariku kwana kunya no kuria witu kwanerikana no menyete mwene ri aturite thirikari-ini tondu aturite ari mubunge kiuria ni atiriri thirikari no thirikari ndirori atiriri irari ko tukorwo na ruhonge rwa ugaceru githi matio maundu macio no to uria turai na nyamu igwitwo riri ino engi ya kuria Mombatha Shakahora kurora tukoragirwo andu tukoragirwo no ni gutuikaga ona kuo ri no gwakuruhanagio no horo wa wendia wa ciega thaa 2 cia rucini mathaa tukiririkano ni Equity ni kiha kinene muno riu no korwo turaikara nawe hana ni wendiri yaku munene ingiri na indo yakwa ni ya goro acha koja Tuamatua mega mabura-inĩ maya ma Easter no deposit ikinyagia ciringi mirioni 2 uteguthinika na mbeca icio nĩ iraingĩra hau thĩinĩ wa akaunti yaku ya Equity mena makĩria ma cash deposit machines kana CDM cigana rĩmwe iria ci ATM lobbies iria njagũre guothe bũrũri-inĩ. Kuma gũkũ kwa Equity turamwendithĩria mabura mega ma Easter maihũirwo nĩ gĩkeno na irathimo. Equity, your listening caring partner. Inoro Roshine Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ngũcokerie ngatho nĩ gũcagũra na gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ene ngari cia matatũ kũrĩa mwena wa Thika Kiambu ni marahinyĩrĩria rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA rũtige kũherithagia arĩa matarĩ no cuke moigĩte nĩ mahĩtia manene kũrũgamia sako ng'ima nĩ ũndũ wa ndereba ũmwe kwaga kĩharĩro na gũkĩrũka mawatho ma barabara. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ mũngũrũrio wa gũthingatithia mawatho ma ũkui ũrathiĩ na mbere tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Moses Gigi. Miũngũrũrio ya gũthũrima wagĩrĩru wa ngari cia matatũ barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Nairobi. Rĩu matereba nĩ morĩtie rũhonge rwa NTSA kwaga gũtacũkagĩria sako yothe makinya rĩrĩa ngari ĩmwe kana ndereba ũmwe anyitwo na mahĩtia makĩenda mũndũ akuage mũrigo wake. Ũrĩa ingiuga nĩ ũhoro wa NTSA wa kũrũgamagia sako ĩyo yothe tondũ nĩ maramenya ngari iria itengerete na ndereba ũrĩa wĩna ngari ĩyo rĩ handũ ha sako ĩkarũgamio yothe nĩ makoya action kwĩ ngari ĩrĩa itengerete na ndereba ũrĩa tengerete tondu andu aingi ni maraumia muno. Ile ingine ni ya hiyo mambo ya NTSA ya kusimama sako yote sioni kama inafaa. Mimi naona kwa sababu sasa wako na hizo gadget zenye zinafanya waone venye gari zinaenda, venye gari zinakimbia na kuna hizo details za gari na driver. Mimi naona badala ya kuban sako yote ikiwa yote sako ina suspend gari na huo driver. Mwena-inĩ wao matereba a ũkui wa ngari cia mũingĩ makĩũrio gũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ hamwe na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩgetha gwĩthema mĩtino ĩmwe ya barabara. Ndereba makorwo makĩmenyerera makorwo nĩ mararora exactly ũrĩa mũndũ abundithĩtio tondũ mũndũ abundithĩtio ndereba ũroraga side mirror ũkarora mwena na mwena nginya kĩndũ ona ũngĩruta ũikie nja kĩgũthe gĩcicio kĩa mũndũ we ndereba nĩwe ũkũraumio na ũngĩcoka ona ikanga rĩhĩtie hĩrĩ hingũre mũrango ona he mũrevi uma hau agũ
we ndereba niwe gucokererwo koguo ndereba ni nguria tukorwo me careful. Oho ene sako makiuria matereba ao kwaga kurehagira sako mathina ma wagi wa kihariro barabara-ini. Dereva asiwe anakuja kuletea sako maneno yake ya barabara, na kuleta maneno yake ya barabara tumewahusisha gari isiende bila TLB, isiende bila inspection, wahado customer na jia ile inafaa. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Mwiri wa mũndũrũme ũmwe harĩ andũ arĩa maragũire irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko gĩa Kĩoro kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo. Mũtino ũcio ũrahanĩkire ũtukũ wa gũkia mũthenya wa ira ũgĩtũnga andũ mareroragĩra mũbira wa magũrũ kĩbanda-inĩ kĩmwe gĩakĩtwo igũrũ rĩa irima rĩu, na ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mwĩrĩ ũcio ũrutirwo gũkĩerekera gũkinya thaa 7 cia ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ, na nĩ ũkũrĩkanĩte gũkorwo ũrĩ wa Abdulaziz Abdalla ũrĩa ũrarĩ na mĩaka 54 na mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa kerĩ no irathiĩ na mbere. Rĩu mwĩrĩ wa Abdalla ũgĩthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Mombatha. Tuingĩre Rware kũrĩa mbeũ njĩthĩ morĩtio magacokagia maitho na makinya na thutha nĩguo kũrũmbũiya aciari ithenya-inĩ rĩa kũmatiga magĩthĩnĩkĩra icagi-inĩ kana kũrĩa matũũra-inĩ matarĩ mĩaramano. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma wodi-inĩ ya Gĩkondi kũrĩa Mũkũrũ-inĩ arĩa maratugire akũrũ makinya 1000. Theuri wa Mbogo nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mũtũrĩre-inĩ kaingĩ ona thengia wa gũtitika mũrigo mũnene wa ũreri, aciari aingĩ mekoraga makinyarirĩka thutha wa gũthomithia ciana ciao, ũndũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Gĩkondi Mũkũrũ-inĩ maugĩte ndwagĩrĩire. Niĩ ngũmera o harĩa mũndũ arĩ, reke magerie gũcoka na mũciĩ, tũke tũnyitanĩre hamwe nĩgetha tũkorore aciari aitũ nĩ makũrire, na tondũ twĩna ũhoti ũcio rĩ no nginya tũke tũmarore. Mbeũ njĩthĩ aya matongoretio nĩ Marcus Thiga matugĩte aciari makĩria 1000 na thigũkũ na njĩra ĩmwe ya gũcokia makinya na thutha, tondũ maingĩ mũno tũthiaga kũu tũgateithĩka no tũkaremwo gũcoka na mũciĩ, no niĩ ndĩtathĩka nĩ njokete na mũciĩ na ngathia kwetha ayuthi wenzangu nĩguo tũke tũrore aciari aya aitũ. Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũcokaga na mũciĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũmatha kĩrathimo kuma kũrĩ aciari ao. Ũyũ nĩ Simon Irũngũ na Peter Kuria. Rĩmwe nĩ tuonaga kaingĩ arutwo nĩ mathiaga Nairobi makorĩra kuo, rĩngĩ aciari matũrage mahũraga thimũ, ciana itionekaga kũrĩa irĩ, rĩngĩ nĩ mathire makiona mawega makingĩrĩra raha cia thĩ na tũkĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ. Nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũkĩte gũkũ tũkauga atĩ handũ wa twĩtane na kũu mataũni-inĩ atĩ tũrĩanĩre thigũkũ na kũu tũcoke na gũkũ icagi-inĩ na gũkũ twaumire. Ngemi ciumaga na mũciĩ, na mũndũ wothe wĩ harĩa arĩ o harĩa arĩ wanathiĩ wega ona wĩna ciringi 10 extra angĩhota gũthiĩ mũciĩ akenie andũ erĩ kana atatũ, nĩ wega mũno ũngĩcoka mũciĩ, tondũ andũ acio nĩ tũriganagĩrwo nĩo mũno. Kaingĩ tũthiaga tũgathiĩ wega na tũkariganĩrwo nĩ mũciĩ, na kũu nĩkuo twaumire na nĩkuo ngemi citũ cirĩ na nĩkuo moĩ kũrĩa twagĩrĩire mathĩna. Arĩa magunĩkĩte na thigũkũ ĩno magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa mbeũ njĩthĩ rĩa kũmaririkana. Ngĩra arĩa namo marĩ na indo na matirĩ gũkũ marĩ na kũu nja-inĩ, no ndĩmere namo meke ta gĩko kĩu twekwo nĩ mwana ũcio gwĩtwo Thiga. Ahoya nginya ona andũ arĩa ona akũrũ na nini mambĩrĩrie kũririkana aciari ao, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo naguo wega wĩragwo umaga na mũciĩ. Na ndaigua gĩkeno kĩnene mũno harĩ andũ ethĩ, ndona harĩ ũndũ mũtwĩciragia andũ ethĩ Ngai aro marathima na maririkane ona akoragwo handũ nĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri. Njeta Theuri wa Mbogo. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Nĩ Jumaa ĩno ya tarĩki 25 mweri wa kana, na tũgakorwo harĩa NGCDF Hall mwena wa Gĩthũrai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Gĩthũrai Police Post. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki a mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Nĩ tũgakorwo na atongoria, ahũri biacara, mũingĩ hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NGCDF Hall Gĩthũrai 44.
Inoro shesheni hakuhe nawe. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM ni mwihoko wakwa ni wari na thiguku njega ya Easter na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Wonjoria thoko-ini ya Ngurubani na Kagio thiini wa kaunti ya Kirinyaga ni matarĩirie kuria maragira gitunguru na meroni na mathina maria marahitukira. Aria maragira itunguru bururi-ini turiga-ini wa Tanzania maugite thogora wa iguru wa maguta hamwe na magoti ni mamwe ma mathina maria maramagumira. Maguta fuel iguru muno iria iratuma transportation ige iguru na mĩrigo ĩkagĩa goro. Wa kerĩ tax tarĩ gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩa Tanzania nĩ kĩhũraga tax nene harĩa mũhaka-inĩ na nĩ maroka magĩkoraga weighbridge iria iratũma gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩgĩkinya haha gĩgakorwo kĩ igũrũ mũno. Ona wendia matunda ma meroni arĩa maramagĩra kuma Maroroi kaunti-inĩ ya Kajiado maguta cina wagi kũrĩa thogora wacio ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kwambatĩra. Ona kũu ũguo ĩna thĩna mũno, ĩna competition kũrathi mũgũnda ũmwe ũgakora kwĩna mburuka ta ithano ũguo na rĩu kĩndũ kĩagĩa competition indo no nginya thogora na nginya fama iye akahaicia iguru. Maroroi Kajiado county tuthia nginya Emari nigatigia na nigatigia nĩikũgia goro alafu rĩu ĩna sukari wega piũ. Ngorono ya Wonjoria. Gikundi kimwe kia ene nduthi cia bodaboda iria cirahũthĩra thitima nĩ matetete thogora wa igũrũ wa gũciĩkĩra mwaki. Nĩ maugĩte ndeto nĩyo ĩritũhĩtie wĩra wao na gwĩkĩra guoya andũ arĩa maratanya kũgũra nduthi cirahũthĩra hinya wa thitima. Nĩ morĩtie thirikari kũgũithia mathogora ma thitima ta ũrĩa ĩragũithia mathogora ma maguta. Nĩ macokete makoria kambuni cia nduthi cia thitima kuathĩka ceceni cia gwĩkĩra nduthi mwaki iria itaramarĩhia goro. Stima tena tunataka irudi chini kabisa because tena kuna watu wetu wanaendesha pikipiki through umeme, yani pikipiki za stima. So tunajaribu tu kuwaambia warudishe token chini ndio at least sisi zote tunaweza kuwa equal. Sasa hizi bei ya stima iko juu, watafute namna stations ziwe sehemu karibu. Hata wale watu wako na pikipiki ya stima pia irudi chini ili token pia irudi chini. Ndio at least wanaweza jisaidia. Ngorono ya Wonjoria. Na mashiro moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya Wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-inĩ rĩu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimu-inĩ ĩyo. Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thika rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo. Rogo ikarire. Panado ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panado Extra kana Panado Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Muremi wa ng'ombe cia iria ukihe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vital Block ubatie gutukania kwa muhiano Milking Block ugatukania na Vital Maziwa, Growth Block ugatukania na Vital Ndama, Pregnancy Block ugatukania na Vital Dry, cumbĩ wa Fertility Block ugatukania na Vital Joto, na guo cumbĩ wa Meat Block ugatukania na Vital Nyama. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro. Haya bas, twambe tuikirie oro hanini, twambe tugeithanie na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio cia Inoro FM, na tukimageithagia
niki uratheka Yes, I apologize before we proceed. Mundu gwitwo ndagitari Mbaya arauga before ahingurite kanwa nginya kugeithania uge ni sorry no waria ciugo mitambo-ini. Ya ndauga atia. Ndauga ora turari na ndagitari ara na kenda na ndauga tuyoka guko tombe turikio nducio. Ucokero ri kaniai. Kana njare njata. Ne gucokero ndauga ndari na ndagitari Mbaya aranjira atiriri. Thank you very much. That is a topic I have been waiting for. I am an expert in that. I am only reporting. Hendo ge haugira tiriri. Na Jeff mwina nyokavi. Mukanjethagira andu akirathi yakwa. Nigwaugire. Kweli ama gogo? Kweli. Very nice. Me I am only reporting the reporter. Wewe mudhukia muno. Noni? Ndiye ndikariganirwo ni Mbaya. Aja haugira tugira tiriri. Producer kana handu hauka. Producer ri tugira tiriri hatukinyetie ri. Muhea hena. Ina betrole. Ori tutrole na mbere. Mundu wa Wanjiku hena miario yaritio ni ndagitari Mbaya ya BBI. Ungimenyona no ngene muno. Otherwise karibuni sana. Asante sana. Yes. Ndega muno. Ndega muno ndo wa ukorona inyu hamwe. Ningena muno ndia twina inyu. Yes. Na wakina kenda gena kumuona. Ni jirani ndo Nyandarua ndo headquarter yothe ana kugo thene Naikuru anyway. Nyandarua the magioka kunywa cai na Naikuru. Koguo Naikuru ni headquarter. Na juge opore ringi ni undu wa gikuo ya Pope. It was very it was a unique day on a Easter Monday. Na Sunday nyakiumirite. Ule mundu agiona mundu ni ahona. Koguo juge kure all the Catholics my deepest condolences. Ndia tumire father witu Cleophas Oseso. Father wa Catholic diocese ya Naikuru tondu nake no tuikuhaniria nake muno kamwe na ari angi othe maigo maiganire Ngai arekia kwenda gwake niguo twina wakiri kuma kuria kaunti ya Nyandarua niwe speaker wa Nyandarua County karibu sana. Thank you muno Jeff na Nyox ni undu wa gutwita tuketwaraniria na muthikiriria nigwenda guthikiriria kugeithia muthikiriria wa Inoro haria hothe ali na geithie aikaria kuria gwitu Nyandarua MCA othe na makiria muno aikaria kuria Njororoko kuria gutari nganjaninie mubunge mwetereri mubunge mwetereri wa Njororoko. Good morning twambioro hau kawabiria campaign acha tukabiria campaign ginya tutambiriirie ndui no wega gugitambura atiriri tondu haha ri na riwe mundu gwitwo thipika wa kuria bunge ati murahagoraga gavana riu assembly kiria ikaga ri ni ri wira wa oversight na wira wa oversight ri ni ta kumaanisha guthuthuria na kurora mawira maria gavana araruta na kungioneka he undu gavana atareka uria kwagiriire ri MCA no kena motion ya kumuhagura tutiramuhaguraga gutire motion te yo receivete no ni kuri imwe yokite no dia receiverwo wabici-ini ya clerk tondu akinyirie threshold no nginya sign on a third anyende kuga headquarter ya Nyandarua ti Naikuru headquarter ya Naikuru ni Nyandarua Karau koguo ni kwenda kurunga namba ya miario atiriri kuratwika andu aria metagwo MCAs ni maraikara wega muno gikimera giki tondu mangikorwo na motion wa kuga kaende ni maretwo na haria thutha makanengerwo kindu niguo kurathie kana reke tuge no njuge tiguo ngiaria uhoro wa Nyandarua tondu kuu ni kundi hihi kuria kungiri no njage kumenya muno no nyende kuga mutaratara wa kuhagura gavana ti kindu kingikwo na muthenya umwe na nigwenda gutwara miru guo ni kuma hindi ria Mugathe Kawira Mwangaza ambirie kuhagurwo ahaguka mwaka wa gatatu koguo kiria twikaga and especially kuria Nyandarua ri ni tugeragia kwaraniria muno na oversight no irekwo na maria matekikite ri maria mitaratara ikirio njira na tondu bae wari kuo ri we thiini ona ndwari speaker we kwanja wari mutongoria wa ingiri turore uhoro wa uma wa uritu wa andu megwitwo MCAs thiini wa kugiria maundu nginya county mathie na mbere matikuhitukia budget ni mekwenda gutisha gavana maigua ndaraina rwimbo ruria maraina magetwo na hau thutha twerwo ona waiganjo tutiramuhoka igana kwa igana uhoro wa kira tondu na thutie no ti ya musara wa speaker by the way wa Mariamu arari haha arokire na pay slip yake ngiri ni turamenyire irokire ina 39000 na ni tondu we ni
akoragwo eri chairman wa committee huyo no raturira atiriri arora mbeca iria matigagirwo ri MC atigirwo rubia nyingi fiu hakwiru nginya kuhutia mafuti-ini ri aguthakwo gwa ga 10 na no ona nikio rauga thuti iyo ri ni aregana na miario ya wa Maria ona arari na bia nyingi muno by the 39000 heka uguo yari yangi no ndari omemba tondu he maundu mangi mundu akirораgira ukawirorera wikarite thi I hena andu aitiririe ahatirie thino riu ni ndauga thino turino ya Kenya ni ojui ni mundu etagwo MCA ni thina mutheri completely mbere ni kwari awasisi cia plenary otaici amaheagwo National Assembly na Senate ni cia scrapirwo how it was scrapped ni diwe speaker no atwirire ida yu twarikuo plenary na kina mundu mangi mothe thaici mushara okirego plenary ikirego maisha ma MCA na mundu cio we mashinani we ndoe mubunge ne kuhura audio guo ore auge ni ndamba gutumwo thabari cianja abe ore wiki igiri MCA ena andu daily it is so pathetic actually twagio kurugamia maundu mothe twiciri horo MCA devolution gutie kindu hindi githi na mbere MCA ataroretwo tondu naravu ri nita National Assembly itigagira ma MCA tuno igwa o matine ibesha o matina ruta acha cia plenary mushara ono kuongererwo nonire mileage na oria mubunge wothe uganio ndiroe gutie mundu kwa admitiate no riri ndekurega biacara tonya ki account it is so dangerous and I can tell you mwambiririo wa kuraga devolution uraja MCA mundu atigagirwo maharambe mothe mathiko wae guthi matatu maromaniririo guo atumie majiko ndwakuona matienda kumenya mwe gitonga niki ati tondu watonyari of course ni ukuheo karuni ni undu wa ngari naki riu makona mundu rai na baithikiri ni agia na ngari makona kuguo niguo mbia ciokaga uguo MCA riu ari angio andu twendi na uri makenda kwarugama no matiamenerwo ni waheo omo itiriri mbeca ici cionekana igenya uguo ri ciaumako you see it's a big misconception riu ri of course riu aikorwo ndukiri mugimari na wagakianjia guthi na swag tundu tuveja no akigwa onogo ni komisio ri no acikeingira ata go na hindu agicionaga riu reke nguire gacwagi hanini ukanja komisio ugo ground na ugaitumaga PA arugama ya kauga atiri munene ni people are busy na makamiti na ringi ri kuria wodi ri na kuria girerekirwo ri wodi kuria kundu kuoneka maundu-ini mothe reke nguire wanja kuhurira hau mwaka wa mbere na tiati no ria wina mbia MC ni mundu ya muhatiririku muno in the sense of devolution urathi ko oversight governor uri uraikara large and a lot of money tiga no ria ngai atuteithirie na ikuru tugikira sheria haraka muno twatonya the first 1 month yakuga kigina giki kiratumwo thini wa maturari kia development 30% ri tukagayana na governor from the word go sheria tukihitukia bunge no ri ona twahitukia ri wakinya gatagati wa tamuri governor no ni taheana too much akija kuhana tax kugarura somehow no thi ugiatiriri dina million 32 kana 40 kabathi of course ciaku ni cia executive no ni mbeca ciho ungithie uge hari bei cia kwari dina mai na farafara other places is a disaster ginya each million 10 kana irano matiri mundu adipenda na governor 100% is a bad story like goire ai kutu so ti maundu ma MCA ntwa yo kurugamia maundu mothe riu thina andu othe ni mathire State House maturaga kuo magathie kuo makageithania magathie kuria kungi gwa Kidiki miaka 3 ni yathira meragirwo nothing has happened so there is no political goodwill to empower the MCA katwambe turia hau wauga uhoro wege maine na ma MCA ati nywe mwaingira tondu wende gwatwikire na ikuru niyo yari na the most educated MCAs na ugitika kwari na ma doctors adagitari bae mawawa niguririkana hindi yo na kio muhimu te gutukia watho cio wakuga inywe ni mukwenda kigina kiu gikaroragwo tondu ni tukuranite ana kwi horo wa gucagura andu nginya matoi taru wakiri ni oi watho nikio kuota comfortably guikara na ataririe hi ni tuona ithu ni tucagura andu nginya matangihota gwitetera ni getha matetere muingi uria wa matumire ni tugi atiri iyo ni factor nene muno ni factor nene muno makiria tondu hekiri oguo ukaigwa kaundu kerwa atiriri tugucagura nginya onake eteithie na reke njere muhuru waku ro muthi ciugo cio mugaga tugucagura uyu eteithia oma kiu nikio gioka kuhinga nwe weteithagia ika etundu mwakimugire mwoke ati eteithie no na nyumukagia wiru mwona ni agora ngari nene arunire mukaja kuga atiriri mundu ni eteire na nyumugire eteithie capacity is important let me tell you tondu bunge unfortunately quality ya debate ya county assembly hatire utiganu na national assembly
kila kindu giothe gikobetio kuma National Assembly uria budget ithondekagwo the cycle maundu macio mothe study order ciothe githungu gitiate ni githia gikahutha yakinya ati saburu na masabit githungu no kira tundu turani tuothe tukao tumete Nairobi tukao tumete National Assembly magatumo kuria koguo it is the same thing kira uya thomaga no kio speaker wa National Assembly athomaga ni no nyende kuria andu tafadhali capacity na ndukae kuira gitike MCA nikio everything to mundu ucio no ngoda eno hotu wothe nekwata kunyita mubunge women rep athi kwi governor ahurana na maundu macio mothe we wikaraga na MCA kuria na direct ino yaumanire na muthenya wa kiumia mukiuga gitumi kia devolution kuhana tera kwari ni andu aria metagwo senators na twethete senators muno ira turahurire senators megukinya o atano na matironekana hihi uria waugaga niguo kana hihi yari at the heat of the moment devolution ni gukwira kwa gwada kuga atiri Jeff Senate kuringana na katiba ya Kenya rĩ natokitukirie 2010 yes Senate niyo representaga interest share devolved unit at the national level koguo rĩ expectation mathina maria marafacewo ni counties rĩ magirirwo ni ku representwo ni senators at the National Assembly na juge kiria kiratuma devolution ikue ni gwenda kunyita mukonde ndagitari bayo gorauga aria ma entrustero oversight ka kurora utumiki wa besha cia county ni manyaliritwo magathira na ngiuga atiri na ni ngucokera ndungi entrust ndugira MCA ageke oversight mundu ucio nduramuhe ward fund koguo neta kumanisha atiriri no nginya rira na goodwill ya governor nigetha governor atware maendeleo hake nigetha agathurwo hindi yo mundu ucio ri wa muthura ri mushara wa MCA ri na no wega kuga mushara wa MCA ri ni 10% mushara wa governor governor akiguthomaga na kendari MCA araguthomite na ite 144 cia rutwo ugika relationship ya MP na president MP aliago 49% ya president president akiriho roughly 1.4 MC arariho magana MP arariho magana mugwanja na tondu county assembly cirutaga wira exactly tawa National Assembly ona gikatiba ngirora no maundu macio matatu ku represent andu ku oversight na kuthondeka mawatho na county assembly ni replicant ya National Assembly ogwe hana koguo ri ginya in terms of allowances yagirirwo ni gukorwo a replicant in fact ugirora MCA igemauma na nde maigua giratha muno na tuka tondu MP ri athie tamu igire mundu ucio na ginya pension MCA ri tukakiuria kayarumireo na in fact MCA is the true representation niwe mira niwe gicicio kia uria waji kwarauga tondu MCA ara represent ward na ingi maikaraga ward ni ciao mararokerwo hau ugikira MCA wamuhe atinio mbeca ciothe atigwo na 96 mundu ucio ri ni araroka wira plenary allowance ni cieheririo no rio eheririe plenary allowance ni SRC Salary and Remuneration Commission Senate iyo riu njuke hau woria kana niguo kana iyo iraturia kati iyo iraturia Senate riu ugira budget iyo irahetuka kindu gitagwo kara the county assembly revenue allocation ni watho hetukagio ni Senate tuhetwo mbeca cituri ciringi iria twagirirwo ni gutumira ri Senate igoka iga scrap nyandaro twa tunyiro milioni 77 na twatunywo budget already to budgetete na tukambia gutumira county ciothe tiga Githumo no etana tunywa na Ikuru ngona iratunyiro igana ria kindu Nairobi no milioni 300 what does that mean ni kumanisha atiriri ni moraga kindu gitagwo public participation ito public participation watho kihitukio no ginya tutume members mathie ground ni moraga kindu gitagwo capacity building ni ndaigwo muona ni atiriri kana turathura andu athomu kana andu matari athomu no nyende kuhutia kaundu njuge hau no njuge githomo ri mutongoria ri tikumanisha no ginya korona PhD asha ni tuonete atongoria mundu arikia form 4 na ga perform wega muno no maingira ni kuri kindu gitagwo capacity building na ginya at the corporate level ni responsibility ya atongoria go capacity build ka guthomithia andu kwihotithia tondu ngirora andu aingi aria twi siasa-ini ri tutithiete cukuru guthoma uteti githomete watho ndagitari athomete udagitari iraingirana no uteti atire no njurie atiriri mundu gwitwo bwana speaker ongikorwo pio we mwina ni athomirie udagitari ugagithoma umemerekia
our discussion and debate nĩ tũgũkorwo twĩ at par. And there is an understanding ya mũndũ thiĩte kĩrathi ya ona ũrĩa gũtuĩkaga nĩ kũra debate. Ta rĩu tũtũraga tuonaga atĩ mbunge ya bũrũri ithuĩ ambunge aitũ kwanja kĩrĩma-inĩ gũtuĩkaga matiaragia tondũ ona matiũĩ what should happen. Tũtirĩ na nona rĩu wewe na ndagĩtarĩ waku na ũrĩa ũngĩ wakiri-rĩ nĩ ũgũkorwo arĩ raithi kũmenya mĩkĩre na mĩtaratara na mĩcirĩre ya mbunge gũkĩra gũtuĩka atĩ tuoyo mũndũ nĩ tondũ atĩ nĩ tũgũcoka tũtuĩke nĩ twamwe athiageteithie. Ngwĩre atĩrĩrĩ Nyox, he mũndũ akinyire form 4 agĩthiĩ college agĩka computer na agĩthiĩ kũrĩma Mau Narok, ũngĩ agĩthiĩ Gĩkomba, ena ũgĩ mũingĩ mũno wa njuakari kwa mĩaka 10. Ngwĩciria tũraragia na Jeff akanjĩra arutĩte wĩra wa ũmemerekia mĩaka 10 na kĩndũ. Ndũngĩmũringithania na mũndũ ũrokire ũmemerekia ira. Ndĩrenda gũkũhe ngerekano ya mũndũ waremirwo nĩ gũthiĩ university. Tondũ tũngĩhĩtũkia mawatho ma kuga mũndũ wothe no nginya akorwo na gĩthomo fulani. Ona kwarĩ yo yarĩho kĩndũ gĩtagwo discriminative. Tondũ ona arĩa twathomire nĩ ka opportunity tuonire na aciari aitũ. Ũmenye gĩthomo gĩa Kenya gĩtira sponsor nĩ thirikari, nĩ ability ya mũciari. Koguo nĩ harĩa aingĩ mahĩtũkire na tũkĩmatiga standard 8. Na ndirakiuga atĩrĩrĩ tuwe mũndũ wa 8 angĩ tũkĩmatiga form 4 angĩ magĩthiĩ college. No he mũndũ waingĩrire biacara-inĩ ndorore andũ aingĩ A student marandĩkwo nĩ D student na ndĩrenda wĩyũrie nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo capacity building. To short courses tũtũ twĩkagwo tũingĩ nĩ tũhingũraga mũndũ ngahota kũ apply ũwakiri wakwa kwĩ siasa-inĩ. Mũndũ wa Gĩkomba ũrĩa wĩna siasa nene wĩna experience nene mũno ya biacara akahota kũ apply concept ya biacara siasa-inĩ na tuoka haha nginya nao rĩ. Jeff, hadi nini tuno ya gũtheria ni njuga atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo capacity vis-a-vis education. He mũndũ ũngĩkorwo na PhD no mwĩto wake ndacikaga ũtongoria. Nacio nĩo ona magĩthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwo. Capacity nĩ rĩrĩ Ngai nĩaheaga mũndũ wisdom. No ũkorwo hingo hagũtĩ ũkorwo na mĩaka ya gũthoma no ũtongoria nĩ ũrĩ mũno ũkoigwo nginya ũrabanga maũndũ wodi-inĩ yaku kana mbunge-rĩ. No thĩna rĩu ũrĩa ũka nĩ rĩrĩ nĩ ũgĩtũmirwo ũgatete mbunge-rĩ gũtĩragia na Gĩkũyũ ndukaria shuariri we andũ aya nĩ marona kĩhoto kĩao arĩa magũthurire-rĩ we ugae wewe mũkarabati gũkũ waku nĩ ũkarabati gũkũ no getea mũno ifati ũguo nĩ gũcambithia andũ ndũgĩuka wĩtĩage atĩrĩrĩ miata ndikona bata niyo nĩ ndagwa ndathomire rĩu ningĩ nĩ wathiĩ too much ndũkĩgeria hanini ona ũgathiĩ nĩ gũkorwo na researchers aingĩ mũno by the way tũma gũkorwo nĩ ũthomete nĩ gũthondeke watho for your information hena andũ makoka tũrani tũingĩ mũno bunge county assembly mũtikandĩkagĩrwo ma PAs agũkũmĩkĩra research na kĩ macio mothe ona bunge tũrani twarĩrĩ ongo ũrenda watho rĩ thina idea we uge ng'ombe cia uitũ nĩ irakua uga na ũthiĩ na kĩmathai uge ng'ombe cia uitũ nĩ irakua kana nĩ wa macambitiri waku kwanyu rĩ nĩ gũthondekera watho ũngĩkona kĩo rĩ he kaũndũ kangĩũka na secondary ndũkĩhote kũrũgama uge Mr Speaker waria hani na nĩ gwĩtĩkagĩrio waria na Gĩthweri koguo rĩ ona mũkarabati gũkũ rĩ arĩa matarahota rĩ mũndũ akĩhota kwaria na Gĩthweri tũkĩone atĩrĩrĩ it is allowed okay koguo please it is not education it is capacity jua kiwa replace akigo capacity to capacity no ukorwo hi nduri na githomo kiu no wina kiorekira wira-ini waku no ukorwo Jeff ati mandu kwaria miaka 5 oma acio magĩũkuoyo maikio kĩkĩrĩ-inĩ micro no nyende kuga heka ũndũ ingĩenda kuga na national languages rĩ iria citũmagĩra gĩkatiba rĩ nĩ Gĩthũngũ na Gĩthweri na ndũgũbatara gũkorwo thiĩte university kũmenya Gĩthũngũ ũrĩa kĩaragio kana Gĩthweri ũrĩa kĩaragio ndĩraugire atĩrĩrĩ hĩndĩ tũrarĩ haha bũrũri ũtongoragio nĩ njamba Gĩtonga na mũthamaki nĩ ũgũbatara gũkorwo wĩna ũcamba na independence ya meciria maku atĩ ũrũgame uge nĩũ na ndĩraugire atĩrĩrĩ na ndĩra blame bunge ya National Assembly by the way na ti othe andũ acio rĩ mangĩenda gũkorwo me independent no makorwo tondũ andũ acio mena nginya CDF gũtirĩ kũndũ gũtwarwo arĩa marumagia thirikari na makaria mari no maraheo kĩgĩna kĩao gĩa CDF o ta governors ũngĩkorwo independent nĩ ũkũheo kĩ koguo rĩ no kwaga kũmbaũ kwĩ intimidation na kwenderio guoya thĩinĩ wa speak kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa wĩkaga assembly rĩ nyonaga ũkoragwo na standing order na nĩ ũkoragwo na gatiba na nĩ ũkoragwo na mabuku mangĩ angĩkorwo ndina ũhoti wa gũtaũkwo standing order ndĩna gatiba haha nani angĩkorwo ndina ũhoti nĩ ngũhota kũ debate na mũndũ uma level ya Gĩthũngũ
njoke ni njuke ona eko githungu ndirahota githuri nikio nguhota go exactly yes. muno ri speaker in fact ndadibetaga speaker ni kuheana mwerekera ni moderator wa debate na kuhakikisha maundu mothe ni marathie wega no menye speaker ona we wakirire ona ni wona judge wa high court haria ri ni akoragwo na support team subordinate ungirora haha speaker ikaraga ri hena clerks makoragwo haria mbere kiria gukorwo ndi wakiri gikaga ri ni kuhuthahuthiria maundu no umenye kwi ma speaker maingi muno matari wakiri nginya wana ikuru murata wako na by the way twame tutia waku speaker wa Malcolm mari wakiri to nginya ukorwo na degree guthio tongoria-ini tondu capacity building ufatie gukorwo na umenyo na uwi guthoma no ranyita maundu utongoria ni tukiwe giti gia speaker it's a bit sensitive to hihi makimeki watho ri nduwe ndungigithie kuhitukia watho wa constitutional kana watho contrary na watho ngiura exist no ningiri kiundu ta kiu kingi gukora ri ni uheanaga directions he kahinda ni ku respond alright ndagika imwe tu coke imwe tu atiri he kaundu nditige kwenda ture he thoti ciareho ni speaker wa mbere speaker ni mathondekire panel yanyu there's a forum of all the speakers die to what extent ni magithia kaingi ginya thingira wa irigiri magitaga ngaguri I don't know what extent makoretwo magiteithia ma MCA kumaururira welfare yao tondu ho speaker ni macorire handu makiguthoka mushara wega kiongererwo kaundu riu ndie kana matigire ma MCA ko tondu ni wanene haria mbere kwari CAF no final speaker makiehera magithondeka kao haria mbere atwire tondu riri undu ni uthiite muno kahinda michamani migi state house na ki tondu ri mweri makiuga atiri mathi kugeria and you have held several meetings with the president ndie niki political good yaga niki atizo ni niki aikuma gwi senate ni githie tondu ni atira kare ni gutie mundu utakinyire na maguru akiuga tutakuza county ciothe assembly twatemagira Karen riu good bill yagire niki political ndika tundu haha tugicokereria ugucokia ukurespond na twacokereria na turore horo wa riri wa namba ya MCAs aria tukoragwo na uthini wa buri bitu wa Kenya uhoro wa uria tukoretwo tukirwo ni tuhuthagira mishara mingi muno na tucoke twirwo kamishara ingi hago MCA makiongererwo ndenda kuria atiriri riria kuraikagwo mathabu gatuika ati development thini wa counties yaringithanio na ndirakinyanga ni are 3% kana 30 ndironeka ati gugatuika ciothe ri ni rikari tondu ni uhoro wa wage bill ni yo riu ikuria iragutha mugacoka mugoka guteta githeru tutikuona ta that is my question ketobe tuikiria hanini twina ndagitari Bae na twina speaker wa kuria Nyandarua County turorania niki kiroraga devolution kahora kahora kenyambe thie kuri andu metagwo Eden Bridge Capital maheanaga ngombo kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 50,000 toguo tumuthikiriria angikorwo we wi thiini wa biashara ni urenda gukorwo gitungatirwo ni megukunengereria mbeca na ungikorwo wina logbook yaku muthikiriria ni guteithika na njira njega wi murutani wi muhuri wa biashara ni urenda kugura kindu gitagwo asset kana urenda go finance kugura kindu kitutaga asset finance ungenda roni na ruana ihenya muthikiriria ukuingira kura kwa Eden Bridge Capital muthenya wa umuthi ungenda kwaria na namba ni 0701848484 na toguo turu ningi no tume SMS kuri namba 23358 ningi ni makoragwo na *237# na ni gukorwo kihurirwo moja kwa moja no kwandika ucokie tu maundu tunini uteithike na njira njega Eden Bridge Capital makoretwo kuo mugwa kahinda ka miaka 6 mena branches 14 na ni makoragwo kuria icagine na njira nene muno we mutumia urarima wina ng'ombe ciaku wina mburi ciaku wina mbuku ciaku urabatara mbia cia na ihenya muno muthikiriria ona maundu megie insurance we murumbuye na njira njega ni Eden Bridge Capital aria makoretwo kuo horo makiria 0701848484 mena branches 14 na makoragwo negi kuria Nairobi oro ndomwe na Mombatha ari thaa 3 itigetie ndagika 23 na kuo kwaremisha maisha tukoretwo tugikunyitirira maundu-ini maku mothe haria ukoragwo ri wi biashara-ini wi mundu mwandike na twendaga gukorwo tugikunengereria mbeca nigetha hote gukorwo gikinyukie kinya riu ringi muhuri wa biashara abataraga stock yake ingihe mundu mwandike abataraga kuongerera mushara wake uria arona ratinio wothe toguo tu oronake muhuri wa biashara endaga biashara yake ya babatire na therme makiria ni mbeca iri kungienda twina mbia ciringi 500,000 tugukunengereria ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 winuke na mbia origine kwa M-Pesa paybill number 525241 ne hetukie na gathurimo ni BCLB license number 24
1 nä hä tå kä negathårimwo wega nä BCLB license number 241. Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikĩrĩ nake, ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Murimi wa mbembe, kambuni ya Green Life nĩ kũreheire dawa hũrani ya kũrĩmĩra mbembe ĩtatukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ ona kĩmwe ĩgwĩtwo Governor 580 SE. Governor 580 SE ĩrĩmagĩra mbembe ciĩna wiki 2 kana 3 gwa gĩthimi kĩa mililita 250 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho nĩ makũreheire dawa ya ngũga kana fall armyworm ĩgwĩtwo Benzoron 110 ME. Benzoron ĩhũragwo mbembe ciĩna wiki 3 na ciĩna ũraihu wa maru na ĩthimagwo na gĩthimi kĩa mililita 2.5 nginya 5 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mbembe ĩretwo Lavender Total ĩrĩa ĩthimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron 110 ME na Lavender Total no ũtukanie hamwe bombo-inĩ hamwe na mililita 3 ya Integra arĩo stika ya kũnyitĩrĩra dawa. Dawa ici ironekana Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ciĩna ithimi ciothe. Green Life, your growth, our growth. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no igashina mohu. Syngenta nĩkuo twathiĩ moja kwa moja nĩgetha tũcokererie na ageni aitũ. Ta mũrĩmi wa nyanya nĩ ũrĩa nyanya ĩkoragwo ĩrĩ ya bata. O mũthenya bamĩrĩ nyingĩ nĩ ikoragwo ikĩrĩa nyanya hĩndĩ ĩno maraharĩrĩria irio ciao. No nĩ ũĩ atĩ nyanya nĩ ikoragwo ĩkĩringwo nĩ leaf spots, early blight, late blight, powdery mildew, na ĩgakorwo ĩkĩnyihia magetha maku na baita yaku. Horo mwega kuma gwa Syngenta East Africa nĩ makoretwo magũteithĩtie na njĩra njega mũno nĩgetha kũnina iraka kĩmohu. Nĩ tũrabatara dawa ĩtagwo Miravis Duo. Ũrabatara gwĩkĩra mililita 15 harĩ lita 20. Miravis Duo nĩ dawa ĩkoragwo ĩna mũtukanio wa dawa na ĩgũteithagĩrĩria na njĩra njega mũno kũnina iraka nyanya-inĩ oro ũndũ ũmwe na indo iria tweta kĩmohu thĩinĩ wa nyanya ciaku. Mũthikĩrĩria ũngĩenda kũnina iraka cia nyanya yaku nĩ ũgũkorwo wĩna njĩra njega, nĩ tondũ wawe ũkũhuhĩra dawa ĩno na wona warĩkia kũhuhĩra nĩ ũgũkorwo gĩteithĩka na njĩra njega. To ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ hotaga gũkorwo gĩtiria maũndũ ta maũndũ megiĩ rĩera na wĩna ĩkoragwo na thikũ 3 na thikũ 3 gũkorwo ũhetwo nĩgetha ũkambĩrĩria kũgetha ũcoke wendie. Wĩna Miravis Duo wĩna nyanya njega, to ũguo tu ũgakorwo na magetha maingĩ na ningĩ to ũguo tu mbeca ikongerereka. Hũthĩra Miravis Duo 15 ml harĩ lita 20 cia maĩ na tugaga Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi. Nyokabi harĩ mũrimũ ũngĩ wĩtagwo downy mildew oro ũndũ ũmwe na late blight ũrĩa ũkoragwo ũkĩhutia mathangũ, ũkahutia stems, ũkahutia mahũa, ũkahutia matunda na ũkarehe kana matunda makambĩrĩria gũbutha na njĩra na makambĩrĩria kũgũa. Ũngĩenda maũndũ maku magĩre, acharania na namba ĩtagwo kana dawa ĩtagwo Orondis Ultra. Orondis Ultra ĩigaga mũmera waku kana ĩigaga mũmera waku wĩikaire wega gwa kahinda ga thikũ 14. To ũguo tu mũthikĩrĩria, warĩkia kũhuhĩra ndũkambĩrĩrie gũkorwo gĩthambia mũmera ũcio waku. Harĩ thikũ 3 mũthikĩrĩria warĩkia kũhuhĩra, rĩu matunda maku no ũkorwo ũkĩmagetha no ũkorwo ũkĩmendia. Orondis Ultra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na dawa cia hinya mũthikĩrĩria, no ũguo ũrekĩra mililita 8 harĩ lita 20 cia maĩ kũhĩtũkĩra Syngenta Research and Technology. Orondis Ultra, mapato safi, deal power. Na nĩ tondũ wa maumĩrĩra mega mũthikĩrĩria, hũthĩra Miravis Duo na Orondis Ultra hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo
ukihuhiriria na ugakitukania na Ridomil Gold. Shagura Miravis Duo na Orondis Ultra mahinda-inĩ maya nigetha ukorwo ukigiriria mimera yaku na njira njega. Wona twacokereria nituguthie mwena ungi nigetha tukorwo tukiaria ndeto cia Ampligo kuma kuria gwa Syngenta. No twire horo wa mbeca nigetha twambe tucokererie mwena uyu. Ithe tukwenda nigetha we ngoro yaku itume weigwe wega mathina maku matuike ni mawathira. Ni tukwenda weingire thimu-ini yaku na waingira thimu-ini yaku ni ugukora haria ha M-Pesa pay bill number au tukwiraga wikire 525241 tugaga 525241 account name ikira kiugo inoro tuma ciringi igana rimwe wekira ciringi igana rimwe ithue ni tugukuhe kanya akau we wihotanire mbeca. Ni turamenya mabataro ni maingi ni ihinda ria gucokia ciana thukuru thutha gukorwo turathiete thiini wa holiday ndaihu. Riu ni tukwenda onawe ukorwo ugikenereraka ni tondu maundu ni mekukorwo makibanga na riu ni tugukorwo tugikune mbeca tuga ni M-Pesa pay bill number wikire 525241 account name kugo inoro ciringi igana rimwe nehetukie ni BCLB license number 241. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mitaratara ya kuhariria mathiko ma baba Mutheru Francis nirikitie kwambiriria. Muthikafu Martin Kivuva kuga kuri mweke wa popo mweru kuma gitaru kia Afrika na arimi mwena wa Moro kuhinyiriria thirikari ihuthahuthie ngarama ya urimi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka 15 Nyokabini ũkũragia kĩũria na kĩũria kĩrĩa ũkũragia nĩ wega ũthi na mbere nakĩo nĩgetha ahegania aitũ maigue. Twakorwo tuorania atĩ ũhoro wa nĩ maratete makaugwo na matirĩ na mbeca no he maũndũ tũkoretwo tũkĩona nginya Auditor General akauga wako kwĩna kũndũ kwĩna wanangĩki na wĩici mũingĩ wa mbeca atĩ inyuĩ mĩthuguiti gũtwara girlfriend out kũgũrĩrwo indo iria cia gũthiĩ nja wa bũrũri tu agũkũro karĩ kũratuĩkire atĩ wakorwo kwĩna kũndũ kwĩna wanangĩki nĩ county citũ. Thank you muno Nyox. No nyende kuga atiriri county ci auditagwo ni Auditor General county by county. Yes. Na njuge atiriri county no igie na qualified report kana unqualified report. Na county ciothe nĩ ithiaga Senate kũrespond ũtũmĩki wa mbeca. Na hĩndĩ ciothe and especially nginya assembly nĩ ithiaga. Na hĩndĩ ciothe tũkĩapia nĩ gũkoragwo na timu ya EACC nĩ gũkoragwo na timu ya andũ aya metagwo Auditor General nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo he handũ mbeca ci misappropriate ikinya rĩoyo. Koguo rĩ ikinya rĩtoeirwo specific county na nĩ kũrĩ county cioeirwo makinya na nĩ kũrĩ citoeirwo. Ikinya rĩtoeirwo specific county nĩ ta kũmaanisha county yo ndĩkĩte atĩa ndĩ misappropriate na ingĩ nĩ misappropriate. Njuge atĩrĩrĩ allocation ya mbeca gwĩ county rĩ ikoragwo a 15% of the national revenue collection. 85 igatigwo national government. 85 igatigwo na national government. Okay. Na figure ĩyo nĩ as per the last audited report. Okay. No menye nĩ gũkoretwo na delay nene mũno tondũ Auditor General arehaga report ya mĩaka ĩna yahĩtũkire. Koguo tũkĩheo 15% ti cia last year ti cia 2021. No he ruling ĩrekirwo igoti-inĩ ĩrauga report ya hitukia mĩeri 3 nĩ yatuĩka null and void. Koguo tũrehoka Auditor General nĩ arĩrehaga reason tariũ akarehe ya last year nĩgetha 15% ĩno tũkorwo tũkĩnengerwo ya last year. Njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma igue county tũgĩteta tũtirĩ na mbia tũcoke katiba-inĩ. Wĩra wa county nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ kĩa devolvirwo na nĩkĩ gĩta devolvetwo vis-a-vis wĩra wa national government nĩ ũrĩkũ? Nĩgetha tuone rĩrĩ argument ĩno yarĩho county
allocation citwarwo 35% kuma 15% can valid twambĩrĩrie indo ta health of course health rĩ nĩ cia devolvirwo tuthie agriculture na andũ aingĩ na kũrĩa nĩ arĩmi nĩ cia devolvirwo tuthie education pre-primary education na TVETs na kũu nĩkuo tũranatĩra ciana citũ tuthie indo ta culture na sporting activities kũu nĩkuo na tira ma talents naki na maundu mangi maingi ni madivovirwo Jeff koguo ri tukiuga besha ni ciraga kuigana nima ni ciraga kuigana ni kukwira atiri Jeff na uda kwira tu ni expert wa county yego to miaka 5 thirikari ya mbere ya Kinuthia Buguo wega effective I remember public service board bishock giteka MC koguo knowledge ri ni he kaundu njui riu ndenda gukwira uhoro wa ma besha cina thina muno no horo wa utumiki thini wa counties ona tukiriraga ati besha at function ya ati besha itauma Nairobi ile turaheo ri hena thina uria wanjiku muthi ni bia cigana ciukaga ri cithiaga ku hatire system ya kugatiriri besha iria twarogota ni ici percentage yugite 30% cithie maendeleo 70 nicio ciguthiri current first of all county hakui over 80% neigwete nyamu yo ya ratio wonaga mishara rathi 40% 50% in some counties that's mistake number 1 secondly hayo ko hena system watire beshi ya kinyari miradi ino irathire 30% ri ni miradi riku muraya eonere thiku cikuti muto guthoma ni ukota kuona ni kiria ni mai marekirwo ni barabara number 1 number 2 hekero wa gweta own source living kegi kuire hari county nyingi muno na cikena gutuira out of 47 na ndwiragwo uthie ukahoro gicami wikire ni riku ugika atia ukurogota we mwene ukauga ni kurogota bilioni 2 o mwathani Jesu ukona milioni 500 o mwaka ukihuria atiriri niki githiaga na mbere kegura kira githiaga na mbere in many places bia iria irogotagwo Jeff witu umuthi itithia bunge itithia account ithiaga mihuko ya andu how ndakoira atiriri ndugithikiririe riu system icio cio reke nguire cithondeketwo ni moko ma arauga tutire expert we expert system icio ithondeketwo ni moko ma andu na reke nguire example imwe ndirerio ni mundu ira no Nairobi ino ithio utie system iho no still ni ukuona andu magika offline development plans andu amathia ko approve mekaga offline bia cigakanjanwo twi hamwe kundu kuria ukona mithanga riu ri no rikoro mithanga ki marori ni ngiri maraumiria uria guthiaga reke itwari horo maceci ni twari horo wa ma niguo tugithie ithuĩ tukaine kundeithia ningi thindwike senatari wa Nakuru ri ndakura umuthi speaker na aya ni ira tondu ugo ni anjigagira tu na mutura ndaugire agaturehe baadaye ri ni ndigetigira ko empower counties mark my words tugathigithana guothe ni ndigathi ku depend na kiria na sympathy to riu ri gutire MC utakinyira Karen tushai na tudathi na tuthambutha Karen ithuothe mimi no apenda uguo Jesu na agatuhoera atina Jesu to wega no tuli Jesu na Biblia leo thikiriria uririkane Kenya mate magira Karen na gavahasha na todathi na tushai ukire gutuko na nyinyi ni I don't want to depend on political sympathy ya mutongoria tu no uria hangithie ni miaka 3 no mararira Neuri ni tuthie tukona kindu gitagwo systems and structures haria county rahinyiririo ri kuma ku devolve function ri na biari na sharabo revenue ri ugo ni tugeka no tutaneka maundu matatu wa mbere HR andu ni marigirio payroll county ni matagirire matena maratathi he mundu njui county imwe maundu macio ngandika ibuku-ini kana video ira ngeka baadaye ira ici athire akioya county secretary akioya karamu Dina Power uria mundu wina wigiriki wa kwandika ni public service board oye agithesha karamu akiandika andu igana ria kindu muoyo kikundu athiete agithire committee o county imwe ndakwira unijui ocio no wa mbere wa keri ondu ma procurement tathi nguri atirije ni urauga county ni hinyiririe he system imwe urauga ati ithiete karoro ni treasury na kila mundu gatuika system iyo niyo njega ya procurement gutiri o county ari angi centralization ile ingi ikagirwo na chief officer ile ingi ikaguna hatire system ungiuga atiriri
ino system ri mundu angithie tenda yake haha ri neguthia nyue cai etereire agetwo it is a big mistake nigithigithano kike muno gikoregwo ona tukihurago misharica reke ju tukirie system citu twakiria kuri ari riu mugi atiriri national government senator okai mutuhe bia na mututeithie I'll be one of them kuno nie ndiathie gutuka MCA niguo nyaje gwitigira uria guthianiriri aya matuka MP ona ngi mari MCA makinya na gukuigo makona andu ane magatuka powerful niguo ambuge marizonaga ucio ni gwiciria kiundu very narrow ate MCA na atuka powerful athi amurute gite ni kia ngai na weke na wene wako wi muoyo mundu ngai uri ugite ni atuka MCA ugatuka MP ni agatuka kana atuka senator but people amatuka products of devolution je makinya na ukurugogo haje makona kweli iri mahinyiririe matukana kire ni gwenda ngai empowered na ti county imwe kana igiri Kenya ngima what I promise you so maundu matatu maundu ma payroll maundu ma procurement mena thina maundu ma marihi andu matire hago kuringana uria masupplyire mundu uria oikaine thimu uria wina thimu ya nene thia ni kambuni iriko iyo gitigana ici ciothe ino marihi macio mothe maundu ma own source mbeca itingiraga mifuko iri yagirire na uhoro wa maendeleo no mwaka 30% ethi maendeleo-ini na speaker tutana kinya 27 tondu hadai kan muteithikira thi mukombe sheria ya Naikuru I don't know whether you have ever tried sheria ya Naikuru yugite atiriri bia cia kinya muraga na maita meri there's nothing governor can do kuri kigina kia wodi te ari kivia na Ivasha kana Moro kana kule kana ya Kabathi I don't know tutana kinya ya ward fund tathikiriria puzzle of 13 billion pending bills money diverted by counties. Nimorona report hiyo yarutirwo muthenya wa Sunday 13 billion ikadivertwo handu ihire uguo warauga ri ikadivertwo kuri andu angi ndagike mutu ni ate tungika kihonia kia maundu maya tondu auditor general ni ararutire mathabu maya haya nyambe njuge atiriri Jeff he kaundu ndatariria na ndauga 15% iria tuneagwo ni as per the last audited revenue na ndauga auditor general ri akoretwo kirehe report cia miakena koguo turari uhoro wa 2021 na niguo gwathirwo igoti-ini kuramikwo ruling no nginya cirehagwo within the last 3 months njuge atiriri gihutia OSR tondu ni own source revenue tondu ni party yagirirwo ni kuongererwo mbeca iria turahoya ta equitable share na conditional grant nigetha tuone kiondo gia county gigukorwo na mbeca cigana nigetha tuhote gwika atia nigetha tuhote ku budget ici equitable share iria turutaga national government no tukoragwo tu budgeteire mbeca cia kuriha pending bills na pending bills history yayo ni ri history mweshimi wa bae ali na dio experience icio araheana kana cia Naikuru kana ciako tondu ali MCA arutaga na executive na ndiaiguire agicire dio kana mathina maya ni hindi marambirie ndatuika speaker tondu ko ndiaiguire na ngoretwo ndi wakiri Naikuru na county yo ndari Naikuru ndiaiguire motion irehetwo ni mweshimi wa bae ya kuataki maundu macio no ndiramaiguira ha hingeciria ndarakuti Naikuru arakuti kundu kungi tondu kone Naikuru ni kungi akate overall analysis ya overall haya good ngakiuga atiriri the only cure we would have ni kugia na proper system no umenye county na assembly niyo ithondeka budget twina right ya gwika supplementary based on need to need na emergencies ni ciaraisaga na tweka supplementary by the way could divert resources through supplementary budget it is legal ti ati ni mehia acha twina budget itu ri tweka iria ciatumika ri iria ciatigara ri no to divert joke njuge kaundu kangi he handu county ci criticize go muno na no nyende muthikiriria nyite ha muno tukerwo county na ni acokia bia ina tumira ona andu ya matirabatara ona kwanyu ni kweragwo muno hindi ona Nyandarua ni kwirwo ni acokia reke ndaririo ria guthia tariria mbeca tucionaga kugerera kindu gitagwo requisition kuma gwi controller of budget na mbeca ici turario horo acio bilioni cigana ona iria county heagwo tofauti different allocation taru Nyandarua muheagwo cigana tuheagwo tariu turahetwo 7.2 billion arafu own source revenue itu ni milioni 500 na kiria milioni 500 uguo igo mweshimi wakiuga ni tondu wa riri county imwe ndingihana na neri collection ya Nairobi muthenya umwe ni milioni 85 Nyandarua ni milioni 500 mwaka ni kigitumi tondu ni county yari thutha ona ni hindi turageria ku reconstruct headquarter Karau na gwika maundu mangi nyuma haha kiria gitumaga mbeca icio shokio wikaga requisition per quarter mbeca cikaga kuririshwo na mwaka
wa thirikari uthiraga ki Juni cigana Juni 30 ukariricirwo mbeca icio ciothe Juni 21 by the time urarikia nginya requisition ire ona citingiuka ndungi absorb ni ciacokio koguo national government o iria tukwaragia horo wayo ndina release bia icio no ya release thiko ta mugwanja kabra na ndiraria from point of information ito ndungikire speaker na ndirake manage resources ya bunge na board yakwa koguo gakora nginya ta MCA tha ici turaria mushara wa mwisho kumariha wale wa Januari ndirakuhe ng'ano matirĩhĩtwo mweri wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana kiwatho speaker nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũingĩra in an MOU with a financial organization ta SACCO kana bengi nĩ tũkaingĩra hihi na bengi ĩrĩa tũtũmagĩra MOU makandĩhĩra mĩcara mĩeri 3 nĩgetha thirikari ikorwo yarekereria no rĩu mweri wa gatatũ rĩ matakĩrĩhĩte rĩ rĩu ndũrĩ haki kĩndũ nĩkĩo ndĩrauga devolution is on its deathbed tondu mundu uria ngihutia hau ha MCA no nginya ainamirire governor ri mundu ucio ri MCA ri gutire kindu ahetwo gya ku develop wacha kogua ki oversight governor ri na ndicua nikio hi muheshimiwa wa Bayo nawe ni waremirwo ni ku oversight governor hindi tondu wari kana hi ni wa mu oversight ri nikio tathurirwo ri wali executive ndirakwira riu MCA ndo defendire ringi wagire ku defend hine mathina maria onire maragerera hau ukidecide guthie Senate exactly na guthoka kuuri gwiciria ni wonete atiriri guku ri ndungihota guteithia tondu nduri na allocation na by the way ona wathie Senate ndiri na allocation aca ona riu tiga mahitukirie bill na ino marahitukiria Senate oversight riu no uthire MP nigetha ukorwo na CDF uhote guteithia andu no riu ri at the Senate level ri ni ukurwirira counties no cirwirire no riu ri angikorwo gutigokorwo na political goodwill telia yagite tha ici ri telia yagite tha ici ri guguthia ati unareke motu 1 minute I'm deliberate githi Senate tudienda kuyenda no thie MP ngoro huna etu relationship ya tuka cirathie cikirwagirwo andu o mundu agakona nacio but I feel wakiri ni ndenda guthi handu ngohota gutumira hakiri ciakwo gu cost change na ku defend devolution ndiko ciguti kurira akua ndamenyire nyamo death bed kio kiu ratume death bed muthikiriria ni kuatiri ni kindu ki hau ya ICU ni gukua kirakua ndadeigwe mutongoria wa bururi handu arumire sheria ya mbeca ici ciretwo cia barabara arauga riu tuni muragucaniria ri joe ndamenya twathira aikonya mwire gagero state house riu ugu ni kuraga devolution na niwe president no na mauta macio ni moru muno tondu gwatiriri turageia turaga muoyo igukua Kenya thikiriria ngwire wauga atiriri ha ndeke imwe point ira twarizi ni riri uria auditor general araugire atiriri transaction icio ha wathoma voided governor makuriha transaction iria cihitukirio ri ni marathi makari haingi he itago cherry picking ni kugatiriri ndukuri haici no bia cia uma account ni cia approve ri na no hoe muno speaker tondu wetu counter assembly ri it is headed by the speaker no kaige still speaker igiri ni matiera muno kugutha governor tondu hekora makiaragia hwaini nimwe nimetigagira acha tutiaragia tondu we ni kuigwo ruta wira speaker ndari maitho na matho point ni no tafadhali it is possible na modumoshi mwa my executive my MC ni moy speaker they know but they lack the capacity uga to mathi maje kuria ciuria governor ni mekuhihinywo but you can use sheria ya Naikuru number 1 in the meantime number 2 mutigeterere thirikari no emuteithie na devolution like twetikire uria tuguka twike radical changes ya system citu postpone debate yo ginya muthenya ungi tukambiriria hau ha mbeca icio urauga ni go select cherry picking atirera audit general thina ni uriko makahitha. Thank you very much. Tumana Ndagĩtarĩ Mbae kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru, tumana speaker wa Nyandarua County Wachira Waiganjo. Reke tukirie hau na nĩtũgacoka mũthenya ũngĩ nĩgetha tũrĩkie ndereti. Nĩ ndereti njega mũno, ndĩriguaga no ĩkorwo ĩ ndereti njega ũguo. Arĩ thaa 3 cia rũcinĩ tũkĩrĩkanĩrwo nĩ Equity Easter. Mambura ma Easter nĩ momaya. Kenera mambura maya ma Easter wĩna Equity Cash Deposit Machines no deposit mbeca hĩndĩ o yothe mũthenya o wothe kwĩ weekend
weekend kana holiday. Deposit nginyagia ciringi milioni 2 uteguthinika na mbeca icio iraingira hau thiini wa account yaku ya Equity. Equity mena makiria ma cash deposit machines kana CDMC kana rimwe iria ci ATM lobbies iria jagore guothe bururi-ini. Kuma guku kwa Equity turamwendithiria mambura mega ma Easter maihuirwo ni gikeno na irathimo. Equity, you are listening caring partner. Inoro Oroshine. Mutaratara wa kuhariria mathiko ma Baba Mutheru Francis ni urikitie kwambiriria kuria giikaro-ini gia Vatican. Muthikabu wa Gathoreki Diocese ya Mombatha Martin Kivuva aroiga kuri na mweke gitaru kia Afrika kia guthurirwo Pope wa mbere hari mihango iria irigirirwo kurumirira gikuo gia Pope Francis, na arimi kuria Moro maroria thirikari ihuthahuthie garama ya urimi. Tondu ni maramenya ngari iria itengerete na ndereba uria wina ngari iyo ri handu hasa gweka rugami yothe ni makoya action kwi ngari iria itengerete na ndereba uria utengerete. Ndegwa wega muno ndu watoirio tutu ndaria tucapu na kabucere na kamande ni ndaria na ingi nginya nguite na muhuko ni ndaigwa ngenete tondu ndahura tuthani tuna umuthi uyu mundu arathukuma kindu utarona tondu ni hand to mouth. Bese yorongania Kenya gutinia andu misara ira twariba magoti guku ni njega nuko tutungata guku no riu mundu uyu ugire wendaga koba mbesa riu ni arugire na ndege ringi na guku China. Roshini rwega uri mushini wotugi notana Inoro FM mohoro maitu maitha riri ria thaa 3 maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina. Mifango ya kuhariria mathiko ma Baba Mutheru Francis ni rikitie kwambiriria kuria giikaro-ini gia Vatican, na mugaru na mathiko ma Pope aria manatungata hau kabere aria mathikagwo kanitha-ini wa St Peter's Basilica. Francis akahurukio kanitha-ini wa St Mary's Major Basilica nyumberia Baba Mutheru araikaraga riu ni rikitie kuhingwo na gitambaya gitune arikionereria ati kanithori mashaka-ini thutha wa gutigwo ni mutongoria waguo. Etikia megukorwo makimushakaira kwa ihinda ria matuko kenda indi kuringana na mitaratara ya kanitha ucio. Mathiko ma Baba Mutheru merigirirwo gutafanio ihinda-ini ria gatagati ga thiko 4 na thiko 6 kuma ahuruka arikionereria kiumia giki gitanainama ni gukorwo agihurukio. Mwandiki Sam Njuguna ni aratutariria. Blessed be the name of the Lord. Baba Mutheru Francis atanyitwo guthikwo ihinda-ini ria thiko 6 kuma kwanirwo gwa gikuo giake muthi wa ira, na kuria agathikwo kanitha-ini wa St Mary's Basilica ta uria urari wendi wake mugaru na namba nene ya Baba Mutheru aria angi aria manathikwo kanitha-ini wa St Peter's Basilica. Akristiano mari na ihinda ria thiko 9 kumushakaya hamwe na mitaratara iria irumagirirwo thutha wa Baba Mutheru kwanirwo ni akuite ni kunangwo kwa mbete yake ya utungatiri, na niguo kuonania muthia wa itena ria utungata wake. Mwiri wake ugacoka kwerekerio kanitha-ini wa St Peter's Basilica, na niguo kuhe muingi kanya ga kumuhe gitio kia muthia kuria mathiko make matanyagwo kuhanika ihinda-ini ria thiko 4 nginyagia 6. Utuko wa gukia umuthi nyumba-ini ria Baba Mutheru Francis araikaraga ni hingirwo mirango yothe na gitambaya gitune. Uu ari ni kuonania kuri na utheri wa wabici-ini ya Pope na kanitha uri macakaya-ini. Oho mugaru na Baba Mutheru ari angi na aria manathikwo na ithanduku riakitwo na mithemba ina ya indo, Baba Mutheru Francis na winyihia wake arendekithitie agathikwo na ithanduku ria mbao rithaitwo na cuma muthemba wa zinc. Athikabu a gikiro gia kardinali aria kwa ihinda riri matanyihiire 135 makagomana keheri-ini ga Sistine Chapel thiini wa mucii wa Vatican ihinda-ini ria thiko 15 nginyagia 20 thutha wa gikuo gia Pope Francis, na niguo mambike mihango ya guthura Pope ungi mweru. 53 a kardinali ihinda-ini riri ni akuma gitaro-ini kia Ruraya, 23 mari ni akuma gitaro-ini kia Asia, 20 mari ni akuma Amerika ya Rugongo, 18 mari ni akuma gitaro-ini kia Africa, 17 mari
nĩ akuma gĩtaro-inĩ kĩa Amerika ya mũhuro, nao ana marĩ nĩ akuma gĩtaro-inĩ kĩa Oceania, na arĩa nĩo makanyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno, kũrĩa magaikia kura ya thiri nginyagia ũrĩa ũkayũkia kura gĩcunjĩ kĩa 2/3. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Nao etĩkia hamwe na thikabu a kanitha wa Gathoreki gũkũ Kenya na thĩ yothe handũ ya Roma no marathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ gĩa baba mũtheru Francis, mũthikabu wa diocese ya Mombatha Martin Kivuva. Araiga Francis arĩririkanagwo mũno nĩ ũndũ wa wĩnyihia na rwendo rwake harĩ kũrũmbũiya arĩa ahatĩrĩrĩku. Ningĩ Kivuva oigĩte kũrĩ na mweke wa kardino ũmwe kuma gĩtaro-inĩ kĩa Afrika gũthurwo gũtuĩka Pope wa 267 harĩ ithurano iria ciĩrĩgĩrĩirwo ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 kuma gĩkuũ gĩa Pope Francis. Hĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo aroiga mũgarũ na ithurano iria ingĩ, mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthaganio na njĩra ĩratũgĩria utheri hamwe na waragania. Kwa ujumla yeye alikuwa ni papa ambaye ni very down to earth, simple, down to earth, mpenda watu. Si kwamba wengine hawakupenda watu. Ukaribu wake hata kubadilisha mahali pa makao, alikuwa karibu sana na watu. Mazishi ni kama mazishi ya mkuu wa kundi lolote lile. Kama baba mtakatifu wetu, na hakika kutakuwa na uwezekano wa wakilishi fulani labda kwenda Roma kwa mazishi, na hasa katika kila jimbo naamini kwamba watu watapanga misa zinazofuatilizia ziwe ni misa za kuombea roho yake. Kuna makardinali ambao ni wa Afrika kadhaa, kuna makardinali wa nchi za Ulaya kadhaa, kuna makardinali nchi za Amerika kadhaa. Aliyetangulia alikuwa ni wa kutoka Ujerumani, anaweza toka nchi yoyote kule. Of course ubinadamu wetu tunaoingiza kama ule wa siasa, mkakangu, dadangu, pale kuna uwazi mwingi sana. Maya magĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩikaro kĩnene gĩa kanitha wa Gathoreki thĩinĩ wa thĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican rĩu nĩ kĩhithũrĩtie gĩkuũ kĩrĩa kĩracũngĩrĩire gĩkuũ gĩa baba mũtheru Francis. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo ĩroiga baba mũtheru harakuire kumana na mũrimũ wa gũkua ciĩga ũrĩa ũĩkaine ta stroke, na ĩracũngĩrĩra ngoro yake kũrũgama. Ohe Mario Bogoglio toria abatithirio aciarwo, na rĩu nĩwe baba mũtheru ũrĩa ũrahurũkire. Nĩwe ũrarĩ wa mbere kuma gĩtaro-inĩ gĩa South America, kĩhurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Magana maingĩ ma etĩkia a Gathoreki nĩ maragomanire kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica kũrĩa Vatican, kanitha ũrĩa aratongoragia gũcakaya oro hamwe na gũkorwo magĩtabania mahoya. I really liked him as a pope personally. He had a genuine care for the poor, and he wrote the encyclicals Laudato Si, and it was refreshing to see a man of his authority showing such care for the environment and for the poor. The voice of our brothers and sisters join us in this voice. Those who are spread throughout the entire world, who are praying for Pope Francis, contemplating the mysteries of our Saviour. Tũgĩtigana na icio cia gĩkuũ gĩa baba mũtheru, tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mũgathe William Ruto nake rĩu arĩkĩtie kumagara erekeire kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Beijing bũrũri-inĩ wa China icera-inĩ rĩa gĩthirikari kũrĩa gũkorwo kwa ihinda rĩa matukũ 5. Ruto erĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro gĩa keheri arĩ hamwe na ujumbe wake na President mũrunawe Xi Jinping. Atongoria acio makĩrĩgĩrĩrwo gũcirĩra njĩra cia kũmatia thirito ya Kenya na China. Mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro oigĩte Ruto ningĩ nĩ erĩgĩrĩirwo gwetha thoko ya magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ marĩa nĩ hamwe na cai, kahũa na ningĩ makorobia bũrũri-inĩ ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia. Thengia ya mĩario, Ruto ningĩ nĩ erĩgĩrĩirwo gwetha ngombo kũrũgamĩrĩra mĩako ya barabara na tabarĩra ya gwaka reri ya kuma kũrĩa Naivasha gũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Maraba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Matũũra-inĩ a Kenya marahinyĩrĩria mbeca iria igũkorwo igĩkombo ihũthĩrwo na njĩra ya waragania gũtarĩ ũitangi, tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Kũgĩra mbia ũkamũtinagia mbia ciake nĩgetha wake nyũmba na nyũmba ici mũndũ ndacindarakoma kuu, na warĩkia nginya gũtinia mbeca icio ndũreganĩra ũgatonya ndege ũgathiĩ kũgĩra mbeca cingĩ. Nĩ mũingĩ matũũra-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ambĩte thabarĩ ya thikũ 5 mwena wa China nĩgetha akorwo akĩmathĩra bũrũri ũyũ. Thabarĩ ici arathiĩ itiratũteithia tondũ irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na itirarete kĩguni thĩinĩ wa bũrũri witũ.
gitu umuthi uyu mundu arathukuma kindu utarona tondu ni hand to mouth riu ukarigwa atiriri ona muturire utikiumire pio muturire ni uhitanire na niturarigwa guguthia atia amwe maria mutongori wa bũrũri atanyĩte gũkorwo akĩarĩria thĩinĩ wa thabarĩ ĩno mwena wa China nĩ gwetha mbeca cia kũrĩkia mĩrandi ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. We are in a very difficult financial position. Instead of borrowing 600 billion, we are going to borrow 600 billion plus 346 billion. That is close to $1 trillion. What is the alternative? There are only two things you can do. Either you raise money from taxes or you borrow. Mutongori wa bũrũri nĩ akoretwo akiũkĩrwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtinio magoti o hamwe na kũvĩica kwa ngarama ya mũtũrĩre gũkũ mũingĩ ũkiuga na thengia gũkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩtinio mbeca ici itikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. These are regime that went out saying they are not going to borrow, they are going to look for money here from tax. So they raise taxes phenomenally to us. And they borrow double the largest borrowing of the last regime, more than double. No hihi mũingĩ nĩ gũkorwo gĩteithĩka nĩ thabarĩ ĩno. Cire mbeca irongania Kenya gũtinia andũ mĩcara ira tũrarĩba magoti gũkũ nĩ njĩka nĩguo tũtungata gũkũ. No rĩu we mũndũ ũyũ ugire wendaga akoba mbeca rĩu nĩ arugire na ndege rĩngĩ na gũkũ China. Icio mbeca nĩ iria rĩu arethera atongoria nigetha mone cia guthi gwika campaign nacio rĩa marathi makanitha-inĩ makaingira makaheanaga milioni 20 makaheanaga milioni 10 andu marutite magoti pio magoti turutite guku nginya tukathithina pio gaterere bando twambia kanitha-ini agacokagirwo ni agunjia ni aretere mama mboga mbia ndige kuthi gukomba kure ku sako nona ni okiandetere mbia nona booster wira wakwa mwingi ni ugite no wende ngarama ya muturire ikorwo ikigwithio o vamwe na mirandi iria irugamite gukorwo igithondeko barabara kanjinje tari nguma kiroko mugunda angalia gukua ni nduthi ndira maguru na murigo eno ya kuma Kiembembe kuthie Kanjinji no ya Karotie barabara eno tuturite tuhwenetio nayo na yatuikire no ya gwika campaign o kimera gia campaign urioka aratwirirwo barabara ruona ni tunogete ona tutirenda mundu agatugwetera ndeto cia barabara gukumbia thara ni ciakuire cionde gutimbia thara ona emwe ku mundu ona mu Kenya araria ena thayu athikogera ingi na bado muhuko no guthi na mbere gutaruka tuguthio na mbere kuhinyeririka no miaka watigaro mona nuthu twakinya hau ri Ngai ni agatuonia njira. Ngiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi tukiuma kũu Kirinyaga twerekere kũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi icigo-inĩ mbunge cia Moro hamwe na Kureso ya rũgongo kũrĩa Naikuru nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩhũthahũthie ngarama ya indo cia ũrĩmi maigĩte ona gũtuĩka nĩ magĩire na magetha maingĩ kĩmera kĩa mwaka mũthiru mationire umithio ũcio mũnene nĩ ũndũ wa ngarama ĩrĩa mathire ũrĩmi-inĩ wao maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩa ingĩ mararĩmĩra irio iria merĩga kũhanda thutha wa mbura kũringa tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Ũruru wa mĩgũnda nĩguo ũragũtũnga mĩgũnda-inĩ mĩingĩ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Moro na Kureso ya rũgongo nayo mĩhang'o ya ũrĩmi nĩ hĩndĩ inyitithĩtio thing'a arĩmi makĩhĩkana na mbura nene ĩrĩa ithiĩte na mbere na kura amwe makĩhanda angĩ makĩrĩmĩra gũkũ nao angĩ makĩhũra ndawa waru iria cirĩ mĩgũnda-inĩ. Mbura nĩ njega na nĩ tũhandĩte na no tũrathiĩ na mbere kũhanda. Irio nĩ thaka muno mahinda-inĩ maya muno ona nĩ hĩndĩ ĩrauta mahũa iria ingĩ itumĩirie mahũa. Nalimia viazi, mahindi, maharagwe, mvua ni mingi, imenyesha kuanzia mwezi tangu ianze na sasa inaendelea. Tuko shambani, hatuna wakati sasa ni shamba tu. Arĩmi maugĩte kĩmera kĩa mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko nĩ gũkwagĩrĩra kuona mbura nĩ yaurire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩ tũkenete mũno tondũ ona twarora irio ũrĩa irathiĩ wega na kahinda gaka mbura ti nyingĩ ta mwaka ũcio ũrathirie tondũ twathumbũrirwo mũno nĩ ũrĩa waru wahĩaga nĩ barafu no thaa ici tũrona nĩ kwega tondũ nĩ kũrara na gũkoira na andũ makahota kũruta mawĩra mao. Twambĩrĩire kũhanda waru mbura nĩ ĩrarĩ nene na ĩrarĩ njega waru nĩ imerete nĩcio tũrarĩmĩra. Raundi hii viazi ni mingi na tena ni mzuri, imefanya vizuri, tunazilimia ziko sawa kabisa. Na ona thengia ya ũrĩmi gũkorwo ũrĩ gĩtugĩ kĩnene mwena ũyũ arĩmi maugĩte makoretwo magĩthiĩ hathara nene kumana na gũthũka gwa barabara cia gũtonya mĩgũnda-inĩ harĩa makoretwo makĩgerera thĩna mũingĩ gũkinyia mbegũ na bataraitha mĩgũnda-inĩ. Na mũhuko mũnene tũkũgetha no barabara nĩ njũru piu ona matinga nĩ marakwama gũkũrehe maĩ mũgũnda nĩ thĩna. Thĩna ũngĩ twĩna guo mathĩna marĩa twĩna mo rĩ mũno nĩ barabara ti njega na bataraitha ĩgakorwo ĩ bei ya igũrũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kagawa gĩcigo mbunge gĩa Kureso ya rũgongo niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ.
Muhia wa Maina. Tũgũtirihĩra Kiambu kũrĩa ene ngari cia matatũ kũrĩa mwena wa Thika marahinyĩrĩria rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA arutige kũherithia arĩa matarĩ no cuke moigĩte nĩ mahĩtia manene kũrũgamia sako ng'ima nĩ ũndũ wa ndereba wa matatũ ĩmwe kwaga kĩharĩro kana gũkĩrũka mawatho ma ũkui. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ mũngũrũri wa gũthingatithia mawatho macio rathiĩ na mbere tũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Ngigi agĩtũhingĩra mohoro maya. Kũrũmĩrĩra mĩũngũrũrio ya gũthũrima wagĩrĩru wa ngari cia matatũ barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Nairobi, rĩu matereba nĩ morĩtie rũhonge rwa NTSA kwaga gũtacũkagĩria sako yothe makinya rĩrĩa ngari ĩmwe kana ndereba ũmwe anyitwo na mahĩtia makĩenda mũndũ akuage mũrigo wake. Ũrĩa ingiuga nĩ ũhoro wa NTSA wa kũrũgamagia sako yothe tondũ nĩ maramenya ngari iria itengerete na ndereba ũrĩa wĩna ngari ĩyo rĩ handũ ha sako ĩkarũgamio yothe nĩ makoya action kwĩ ngari ĩrĩa itengerete na ndereba ũrĩa ũtengerete tondũ andũ aingĩ nĩ maraumia mũno. Ile ingine ni ya hiyo mambo ya NTSA ya kusimama sako yote sioni kama inafaa. Mimi naona kwa sababu sasa wako na hizo gadget zenye zinafanya waone venye gari zinaenda, venye gari zinakimbia na kuna hizo details za gari na driver. Mimi naona badala ya kuban sako yote ikiwa yote sako ina suspend gari na huo driver. Mwena-inĩ wao matereba a ũkui wa ngari cia mũingĩ makĩũrio gũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ hamwe na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩgetha gwĩthema mĩtino ĩmwe ya barabara. Ndereba makorwo makĩmenyerera, makorwo nĩ mararora exactly ũrĩa mũndũ abundithĩtio, tondũ mũndũ abundithĩtio ndereba ũroraga side mirror ũkarora mwena na mwena nginya kĩndũ ona ũngĩruta ũikie nja kĩgũthe gĩcicio kĩa mũndũ we ndereba nĩwe ũkũraumio na ũgĩcoka ona ikanga rĩhĩtie hingũre mũrango ona he mũrevi uma hau agwe ndereba nĩwe ũgũcokererwo. Koguo ndereba nĩ ngũria tũkorwo me careful. Oho ene sako makĩũria matereba ao kwaga kũrehagĩra sako mathĩna ma wagi wa kĩharĩro barabara-inĩ. Dereva asiwe anakuja kuletea sako maneno yake ya barabara na kulete maneno yake ya barabara. Tumewahusisha gari isiende bila TLB, isiende bila inspection, wahado customer na njia ile inafaa. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Nĩ Jumaa ĩno ya tarĩki 25 mweri wa kana na tũgakorwo harĩa NGCDF Hall mwena wa Gĩthũrai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Gĩthũrai Police Post. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Nĩ tũgakorwo na atongoria, ahũri biacara, mũingĩ hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NGCDF Hall Gĩthũrai 44. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware rĩ mbico na nĩkĩo oro mũthenya twarahũkaga nĩgetha tũthiĩ tũgathũkũme kĩndũ tũngĩinũkĩria ciana na ithuĩ gũkũ kwa Inoro FM rembesha maisha tũkwĩraga gwa 525241 account name kiugo gekĩra Inoro gatũma ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra kuma 10,000 tũkarũga nginya 100 tũgacoka tũkaingĩra nginya 500,000 nginya 3 million Kenya shilling kũrĩa kwa rembesha thakarĩrio mũtũrĩre wĩikare wega. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro igũrũ no iracina mũhu. Inoro horeria ruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair nĩ ciringi 10. Wemenyeria gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ.
Happy Easter kuma ceceni ya kwinawe Inoro FM. Tukigomana hamwe na family citu gukungwira mabra ma Easter, kuririkana wiheani munene uria watuheire mwihoko ona gucokia ngatho ni undu wa wendo na ciiraniro cia kiambiriria kieru. Inoro FM na family yothe ya Royal Media Services turamwendithiria mabra mega ma Easter maihoirwo ni wendo, urumwe na wega wa Ngai. Inoro ceceni hakuhe nawe. Vital Animal Health ni makudahire cube wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uria urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwina cube wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. He, uyu muturire urituhire. Mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda fithi, ndire ndirariha nyumba, riu magwambiriria naku. Mundu wa Ngai ni kwiyaria. Kihonia ndina kio. Kiriku. Sherera Eden Bridge Capital Limited. Uheo ngombo cia biashara. No undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri a biashara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Ni turakuhe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamũkĩre gwa kahinda gatakĩrĩte mathaa 6 na ningĩ twĩna nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba, hũra *237#. Eden Bridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgakinyanĩria mabataro maku.
rubaro rukinyire mutumia wetwo Miri Kanyoka V ni arwendete muno na ikaraga kirwikagira kuria mitambo-ini yo kinyaniria ate thu ciake ni irananga na dress ya rubaro rwerekereirio mundu umwe wi guku o within mundu ucio ngwicire ni athumburite Nyoka V ihinda inene muno na ndore papa ngokuria matikahutie ngoro yaku ni hutagia ngoro yaku munene ndamenya ni rubaro ni urarongore muthuri no aruthaka ma githitwa wa anyway kitombe twari na mundu ihandagika o imwe wi mwega wi mwega rucini jitagwo Jeff kurina na twina Nyox wa kata we witagwo atia tagwo Jude wa Bui Jude wa Bui wi mwena uriku Jude witu waragira banana wi wa banana wikaga atia nyendagia Green Grocery wi mundu wa Green Grocery tatwire andu metagwo Eden Bridge maguteithitie atia Eden Bridge tutitwaganite na uri matukite ateithia munene hari ni wambiririe na mbeca ta cigana guo gukomba wambiririe na 30,000 ngiri 30 riu ukinyite ki uguo 50,000 nigetha mundu akomberwo abataraga ki ubataraga ukorwo na wira ona wira na ukorwo wi very faithful kuriha uguo we ni wikite uguo ni niguo njikaga wiruni rwa kaigana mami ndaingirire 2016 he ni ukomba ni ukomba ni thongete mundu wakwa ni uthongathogithetie maica na Eden Bridge biu marihi ni magutengeragia marihi ni nonga magutengeragia makura ati no nginya uri ciothe na muthenya umwe bia cia Eden ni kuri kwaririria right wakorwo na moritu ni umeraga and they are so good, they are very understanding. Very good. Riu ugitinde wega kuria banana magwitaga nyina wao mami wa Ian Green Grocery yaku makameta hau itagwo Amazon woman very good. Wewe mutumia mwega ndaigua wewe no mutwarane mwega na Nyoka V muno Nyoka V ni ajeve Nyoka V wewe mutumia ucio kana wewe mwethe no amenya ne ndagia uki ona akaithito wakomberwo nigetha agure njuki ta ngiri 400 arenda kendagia uki endagia uki Nyoka V gitinde wega undu umwe thank you very much mutumia ucio etagwo Jude wa Bui kuma Gathima ni waigua ciegie Eden Bridge ni waigua ria makoretwo magitwarithania na customers ao kuma 2016 wenda roni rwa narua na mituki muthikiriria roni ukuhota kuriha thie kuria Eden Bridge Capital hura *237# kana uthie kuria gwa 2335823358 kana 0701848484 kana ucerere edenbridgecapital.co.ke maundu maku makorwo mari mega muthenya uria kuona mbeca ri riu no ni serious pio na ni ngwitikira kuigua muthenya uria kuona mbeca ri urithie Chile ni tondu wa ma uki ukiri ku ni magethaga wega na tondu njui muhuri wa biashara ri muthenya uria kuona mane ri ta guthuka hau one uria maundu maku makagira eni ndenda riu tucoke kwa andu megwitwo ri kura gwa Syngenta ni kugwenda tuthie moja kwa moja nigetha tureka twice ni twice kana ni once twice darling goko ni kwa sigo ngukurite 1 ngukurite 1 kuma 1 1 2 goda gatiriri kuguthite 1 no yuma in my sense yuma 2 ne sigo riu goko nikuo turoka double tuguthe nigetha twambe twarie na mutu ya sport twike the following week ati thina reke tuthie moja kwa moja nginya kuria kwa andu megwitwo Syngenta ni makoretwo makorobwetie na njira njega na nikio turenda muthikiriria uhote gukorwo uikaire wega twacemania nawe twari horo wigie urimi uria tugaga ni urimi mwega muthikiriria ni twaritie ciegie Ampligo reke twarie ciegie Ampligo niguo kunina tuta absoluta thrips white flies huthira Ampligo hari mililita 10 ugwikira mai lita 20 Ampligo ikoragwo etukanite na kurwa na tutambi maita meri
karia kongaga wega wothe na karia gatanukaga muthikiriria ino ukuhuhira orita rimwe ne koragwo egeithirania wega wona warikia kuhuhira huhira thutha wa thikũ 7 muthikiriria na ni ukunina tutambi tuothe ta murimi urutaga wira na kĩo nigetha ukorwo ukiruta magetha maingi na nikio turada riu Syngenta ikorwo ikigitira wira waku uria ukoragwo ukiruta na kĩo na igicaria maundu megie magetha nikio turakwira uhuthire dawa ino igwitwo Ampligo kunina tutambi tuothe turia tuongaga na turia tukoragwo tugitanuka uhoro makiria thie kwa www.syngenta.co.ke na social media channels yao hari mutumia wetagwo Monica Nyaga 0725554416 Mount Kenya region yothe na Kirinyaga ekuo. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Reke njoke thutha riu nigetha muthikiriria unyite wega ndina dawa igwitwo Orondis Ultra. Orondis Ultra egitagira nyanya kumanagira mirimu itagwo downy mildew na late blight muthikiriria negakorwo ikieheria iraka kana gakorwo ikieheria turaka turia tukoragwo turi thiini wa mathango mukori orodumwe na mahua nigetha matunda matigabuthe nigetha matunda matikagwe muthikiriria na wage magetha sharania na Orondis Ultra nigetha eige mumera waku wina ugima mwega wa mwiri gwa kahinda ga thikũ 14 hindi yothe warikia kuhuhira muthikiriria ndukambe korwo kihuha kana ni wega wambe weterere ndukambe kuhuhiriria mai kana kindu kingi uikare ro uguo na dawa ino ndikoragwo igithambio oro uguo ni thikũ warikia kuhuhira thutha thikũ 3 matunda maku no magethere no matware thoko na ni turakwira ni ukuhota gukorwo na mbeca. Orondis Ultra ni koragwo na hinya muingi wa kurwa na mirimo noguo uikiraga gatawa o kanini nyokavi 8 ml hari lita 20 cia mai na ino ikoretwo ethondeketwo ni Syngenta Research and Technology. Orondis Ultra mapato safi deal power ni tondu wa maumirira mega muthikiriria huthira Miravis Duo na Orondis Ultra kuhuhiriria na Ridomil Gold. Chagua Miravis Duo na Orondis Ultra msimu huu upate kinga thabiti mapato safi na deal power kumakuragwa Syngenta. Reke tuikirie tugicokereria tuke tuthie kwa andu megwitwo Kafu no rifari mwenyewe ari haha atumenyithie ciĩgie mathako. Netuva wa mathako. Anamba rwĩmbo rwa bũrũri ũyũ witũ rũringithĩtio bũrũri-inĩ wa Amerika mũciĩ-inĩ wa Boston nginyekaria kũu makarũmenya na kũrũina ta watoto watirĩrĩ nĩ ũrĩa ategeria Kenya manahotanaga mahenya magũtuĩkania ng'ongo ma Boston Marathon. Sharon Lokedi harahiũkire ng'ongo icio na gũtiga ng'ombe icio inyitĩte mahĩndĩ ta gakombe ka mwana na kũiga rekodi njerũ ya ihenya rĩu ya mathaa merĩ ndagĩka 17 na sekondi 22 na oho gũkindĩra kana gũkorwo agĩkindĩra mbeca makũnia-inĩ iria araheirwo ahutia karũrigia wa mbere kũrĩ kirie ciringi milioni 25. Lokedi wa miaka 31 ũrĩa ũreherire rekodi ihenya rĩu ĩrĩgĩtwo hau kabere nĩ Busnesh Debo wa kuma Ethiopia ĩrĩgĩte mwaka wa 2014 anahumithirie nginya Mũkenya Helen Obiri ũrĩa ũrarĩ wa kerĩ no ĩndĩ Obiri na nainũka moko matheri tondũ na ciringi milioni 9,600 gũkũ Yalemeza Fayehul wa kuma bũrũri wa Ethiopia anarĩkirie arĩ wa gatatũ. Mwena wa arũme John Korir arathiginĩte nginya Ndira akĩrĩkia arĩ wa mbere no aririkana ciringi milioni 19 turuma ithano irira mwetereire arahuthira mathaa meri ndagika 4 na sekondi 45 guthie kilomita icio 42 na rumetwo thutha ni Alphonse Sibu wa kuma bũrũri wa Tanzania na Cyprian Kimgolo wa kuma Kenya arahiuka na kiheo kia namba 3 kure muhotani wake anathiaga na ciringi milioni 5. Na rututhie nginya kure mwana wa Kirinyaga kuria muthenya wa kana turabitarire mwandiki witu Johnson Murithi uria kiharo gia kibebe kiahanaga thiini wa ngucanio cia Mwea Super League. Cia muvira wa maguru cia Mwea Super League ni rikoragwo igithakirwo thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Kimbembe ni irakorwo igithie na mbere muthiini wa kiumia o ta mutugo na kuri muthenya wa kiumia timu ira cia korwo ikingira ire cia mbere ni timu ya Gasatha na timu ya Youngstar kuria timu ya Gasatha yatumburire timu ya Youngstar na mbao 2 gwa kibugu nayo timu ya Shining Junior ni yakorwo ikingatithio ni timu ya Njesu thutha wa gutandiko mbao 1 gwa kibugu. Agero njuge muvira ithuga na Kimanini ni ututeithetie muno tandu theici ndwikora kamutaga gaitu andu mingiranite na maundu ma ndawa ndwikora reisto kiaro ndu tureci na game. Iboli imetusaidia sana kwa drugs na pia tuko idol, at least kuna kitu ya kufanya na ina nature talent, so imetusaidia sana.
o thiini wa kibaro gĩa cukuru wa muthingi wa Kimbimbi wa Kenya mathaini ma thaa kenda muthenya ucio wa kiumia ni kwari na FKF Regional League kuria timu ya Shining yakorirwo ikirwo na timu ya Shaka FC na timu ici ciakorirwo igithie mbao imwe kwa imwe. Noro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Na ngucanio inya irabangitwo guthakwo hwaĩ thĩinĩ wa ligi ĩrĩ ngumo ta ndegwa ndũi ya Italy ĩrĩa yũĩkaine ta Syria nĩratĩririo kumana na gĩkuũ gĩa baba mũtheru Pope Francis. Torino mararĩ macemanire na Udinese, Cagliari mararĩ monane nganja ithire na timu ya Fiorentina, Genoa mararĩ mehumbe ĩmwe na timu ya Lazio, na Parma mararĩ matũngane na timu ya Juventus. No ĩndĩ kumana na gĩkuũ kĩu ngucanio icio iratindĩkwo nginya mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ kũhe athaki mweke wa gũcaka gĩkuũ kĩu gĩa Pope Francis ũrĩa ũrarĩ mwendi mũbira wa magũrũ mũno na kĩrabu gĩake kĩrĩa rendete muno nĩ gĩa kuma kana nĩ gĩa kuma gĩcagi gĩakwo gĩtagwo San Lorenzo gĩa kuma kũrĩa bũrũri wa Argentina. Na mũndũ haru-inĩ nĩ Bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Mtuva wa mathako na Inooro FM. Twashoka na twathie kuria we wa homa atia ta mundu utamenyete thiri ya thota waigua ndarigwa ati muthuri wa homa rutini na none njui nirutite wira kuma 10 gukira ri na riu ni cia kinya inya ri ingikunengera sufa ya nakwambia sasa wewe sasa unipende yangu baba masuli wewe hapana gonga shonda sababu ya vile uliamuka ni turamenya muthuri ni kure maundu ngienda kuhingia riu ni ukubatara riu reke were kengogorere Mountain Dew ni undu ni ukubatara hinya wakwa wothe hinya waku wothe ri tondu wa witirira thi ri mathaa mau matano ri ana ni otigetie mangi matatu nyumba guku kenda ti undu ni otigetie mangi matatu ri riu ni ndugame nawe kwa ihinda riri riria waigua mwiri waku waga hinya uraigua ni ukubatara gutuika ati ni wakorwo onawe ukirumbuiyo ukaigua ni wahoma muno riu turenda gukwira atiriri thie nduke yaku ina kwanyu wona wathie nduke yaku ina kwanyu ndugutinda ukigia ukuga urenda Mountain Dew ino ni yakuma kuria gwa Pepsi tukwiraga it's a Pepsi moment riu ino ukumikenera umenyue wa mbere ni gukuhe hinya igucokerie ginya waigua riu hinya wa mwiri icoka energy ona tuike excited wira uria ukurutite waigua ta wa homa wetonya nduke yaku ina kwanyu witie Mountain Dew na nduri hindi ukirira na nitukwiraga it's always a Pepsi moment when nayo kwenda Pepsi thie we gurire yaku na riria murakungũia wina arata ni wira-ini ni igongona ona riu no kuri andu mari Easter holiday riu wetigire ni wanyua Pepsi ni tondu wa a Pepsi moment wagacuguna ni njui we ndwendete kunoga muno ugaga atiriri ati ni wanogire hindi ria wambagiriria ni kĩambĩ gĩcagi riu ri tathikiriria ni uiguaga kafo kafo ri tamenya tari we ukiuma ha office ri no mucemanie na andu ao haha nja makunengere kirorenda gwaku mucii kane njiguaga ni wendaga kugurira ciana ciaku kindu manginyua yogati ungenda gwika shopping ya indo fresh tariu mena indo fresh ya kinya thaa ici ma spinach matunda keke ta imagine weri ukiuma ha ugithi wira ona tiwe kuma mekuhingura buti magwikirire we uthie maica maria turathiriragiria ni mobaya baba riu ri ati ona ndigucuka ona ndugucuka no ni aje nimefika niko hapa nje ya alfajiri mwire ingira ahingure ngari agwikire shopping yaku no confirm we no confirm ni fresh juice ni cioka ni fresh vegetable ni cioka ni indo cia nyumba than ni kombe mutira mukigurira ageni ni cioka nyiki machine ndreda ni kia nguo washing machine ri ukuondo no kindu gigwitwo indo iria no specifications okuga ni weno yuke mara moja urihe ni kuria 10 kuria 12 ni kuria 8 ni ya mucie ndigukienda ati machine nene ni kuria ndaga TV ka handu turahuruka na atumia aratakwa tukaigua turwimbo tuoria twa John Demathi asa oi twa Paul Mwai acha tiga kuhena na githuka kai krime nyekana atia mwathi wako uguo rauga tiguo uguo rauga tiguo mbere wasamu wasamu niguo na Karen Karen nyamu gai
Oya Sadiko ni witũ etagwo Karen. Karen ni akigeithike muno. Ni mũmĩrũ. Riu ri. Tamenya uku download tondu nyonaga we ukoragwo na thimu ino yetagwo ya Android. Yes. Uguthi hare ha Google Play Store o download application ya Carrefour. Na tondu njui ikaraga matura macio maro irori. Tamenya ni makinyite hare makoragwo hare The Nod. No ngitie indo ciaku ni igoka. Muikari wake no nake agitie indo ciake ri igoka mara moja. Uhoro makire tukwiraga twina ciringi 3,000 twina voucher ya ciringi 3,000 tungikunengera wikare nayo. We guthuka hare ha Google Play Store kana App Store o download application iyo no teithike na njira njega. Wetereire ki reke tucoke kwa Wasam nake mena ciku mahote gukorwo magikenera muturire na Pepsi Moment. Umuthi twina mucemanio ni turagithie wa kiama gia atumia na ni tugucoka turie na twaria tondu ni tukwenda kurora mathabu tukirora mathabu tutigikara ro uguo nie ni ngwetia Pepsi hehu ni njui Wasam nake ni egwetia Mirinda nawe ekwenda iria ya mucamo wa Mainabo koguo ni tukumunegereria pineapple ni njui wa Njoki nake ekwenda iria ya Green Apple ona mundu ogwitwo Nyambura nake ni egwetia iria ya Ndimu ni kuri gutiri kana mucamo uria we ukwenda niwe ugucagura kuringana na preferences ciaku nicio tukwenda we ukorwo ukimenya uria riwe ukwibanga riria waigua andu ni maracemania tugaga make it a Pepsi moment kenai mwe hamwe araniriai itikirai egutwika kinyuo kire muranyua ni kinyuo kiuwikaine na kinyuo kiega turakwira kana ni igongona ni birthday ni mucemanio ni chama ona kana mungigithie radio ro uguo ta mabest uria ndwaraga Jeff uguo ngamtwara lunch agakena agacoka akaria thamaki gacoka ngamugurira Pepsi. Nona ni ngoragwo ngirite haha itekwenda ucogothi o nginya riria we ndacoka ndaria ndacoka ndaria ngero ni ndarehe heshima ndogo reke nie ngire mambura-ini maya ma gukungwira ukuhara thutha wa Easter. Yes. Ni turahuthirire mbeca nyingi muno kuinuka gicagi na gwika maundu maria mangi. Ndugetikire gutigwo ni mbeca. Ndagika ici itigarite twina mbia ingira kware mbeca maisha uthake wihotanire kimanjika gia ciringi 500,000 milioni 1 1.5 3 million 10k 50k kana 100,000 wigurire voucher oro riu na ciringi 100 kugerera paybill number 525241 account ni kiugo inoro wihotanire yuthi no gikuire meciria thaka na wigiriki mbeca maisha ni hitukine gathurimo ni BCLB license number 241 uguo niguo kuri muthikiriria reke tutwarwo mapate ni Nyoka Fino reke tobe tuthie mwena uyu thaici tutware mwena ucio wauga mapate na mapate maikaire u ni mapata. Yes. Mambo iko salama sana niguo turenda mundu uria ugukorwo ebangite nigetha maundu make mothe makorwo makiagira ita imagine how nice ati wewe ingirite gwa patapata.com ugatwika riu maundu maku mothe ni macenjia we uragio ati ni tondu ati angane warigwo tondu Easter ni urarire mbeca ciothe ukaigua kuria agwa apata.com we nawe urenda kuingira ta imagine kwena mithondekere mingi muno ya mbeca uga Aviator uga JetX uga Aviatrix na mithako ingi mingi mbeca guku ireitika ta mahuti we patora ingira koragwo patapata.com chagua ni tondu turakwira patapata.com play win and repeat no lirikanagio thigi kitigatha kwa mundu takinyetia miaka 18 na nigitikiria rungu rwa BCLB license number Tembea 447. Yes. Tembea Kenya na View Travel mweri uyu wa kana wa gatano na wa gatandatu kana ukwenda guthie beach Nyokabi kana ukwenda guthie bush kwina reti njega muno ni special offer cia View Travel Bookers thiwa 0703 254 ukenda guthie Jacaranda Indian Ocean Beach Pride in Flamingo Pride in Paradise Serena Beach Resort we murobuye na njira njega na beo ndakuhe 0703 254 uguo niguo uguikaire riu ningi no gutware kwando megwitwo patapata.com ni twatwarwo ku mara moja reke gutware gwa shabiki.com hi ni kwenda mbeca na ihenya Aviator shabiki.com ni guteithagia na njira njega ubukia ndege iguru makiria we onerero kuonjorithia mbeca ciaku thiri ni gukasha out muira ndege yobukite na ndege yo bukando kamake rucio no turaneana 5% hari gana cia beti ciaku no koroge ikara wega tutware kuria Citizen Duka nigetha tuke tuthie kwa Carrefour riu ni wageithio no ni gitonga riu ona ndumiriri iria tumari you are Rafa you are ex Rafa tamakarora uri andika andikite atia
ati haya athoma ndumiri ya mwiso tuhoere haya Kwa Citizen Duka nä tå kwenda ithuä å tuä ke atä we rä u gä kabå gä aku nä kä ihåru nä tondå å rä a maå ndå maikarä te nä tondå tå tirä na å hoti wa kå gå ra indo nyingä tondå å rä a tå rakorirwo tå gä ka maå ndå na isteroka no rä u no å hå thie thogora wa må tå rä re na kå honokia mbeca ndå kae gwä tä kä ra gå tigwo na thutha nä tondå rä u no wä ingä re kå rä a kwä na Easter na å menye Easter package ä no tå rakwä ra Easter package ni njega twende kazi. Kilo 2 cia mutu wa cabaci bagiti 2 ena kilo 2 cia mucere wa basmati wa ciringi 549 kwina 1 liter cooking oil 299 na kilo 2 cia cukari ta imagine no 289 hinya star 487 star 5 hash kwiraga Citizen Duka the home of discount. Twauga mutumia wothe muge mundu wothe urutaga wira muingi na ni akoragwo agite mathaa ma gwibanga Skafu nĩ makorobwĩtie na njĩra njega nĩ tondũ ũgũkorwo ũgĩtia indo ũrĩ o harĩa ũrĩ either we wabici gwaku kana we o harĩa ũngĩkorwo rĩ nakĩo tũrenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũgĩka shopping yaku na Carrefour application. Tareke ngũririkanie Carrefour application ĩkoretwo ĩkorobwĩtie na njĩra njega nĩ tondũ makũrehagĩra indo narua na mĩtũkĩ nĩ stress free. Ũngĩkorwo wĩ mũciari wĩ busy, ũngĩkorwo wĩ professional wĩ mũciari wĩ busy ũtindaga mũciĩ wĩ techie savvy shoppers ta imagine ũhote gũkorwo ũgĩka shopping yaku online wĩ mũikari wake na rũrũ nĩ marakinya kũu kana groceries kana household ta vegetables utensils beddings na indo ingĩ ta icio Carrefour application nĩ makorobwĩtie na njĩra njega. Ũhoro makĩrĩ na tarĩ no moke nginya Limuru taũni Waiyakiwe Gĩkũyũ Gĩthĩria Gĩtengera Rwai Juja na kũrĩa kũrigicĩirie na nĩkĩo tũngĩenda wona weka shopping ũtũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 experience yaku na Carrefour yahanaga atĩa. Tũikĩrie SMS kwĩtũkĩra 22989 tũgũtuge na iheo mwaki kuma kũrĩa gwa Carrefour. Angĩkorwo wĩ hau mũthikĩrĩria reke tũgũtuge mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ maku makorwo magĩikara wega. Ririkana twĩ haha nawe nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na Carrefour. Warĩkia gwĩka shopping yaku tumenyithie experience yaku ihana atĩa kũrĩa gwa 22989 na tũkũhota gũkorwo tũgĩgũteithia na njĩra njega. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa maũndũ-inĩ megiĩ mĩtino ya barabara road safety tũgĩcokereria tũtuge mũndũ ũmwe ũrĩa gũkorwo aikarĩte wega. Ririkana twĩna mbeca haha 100 200 300 ciringi 500 cash money. Wetereire kĩ wa thimũ yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mbura no ĩrathiĩ na mbere kura na nĩ wega ngũririkanie mamwe ma maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa ũratwarithia ngari rĩrĩa mbura ĩroira. Tiga gũteng'era mũno, tigĩrĩra atĩ ndũnakungutĩria ngari ĩyo ĩngĩ ĩrĩ mbere yaku, mĩikare haraya hanini. Tigĩrĩra atĩ taĩri cia ngari yaku ciĩna mbano njega nĩgetha ihote kũnyita barabara wega. Tigĩrĩra atĩ breki cia ngari yaku nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo hangiumĩra ũndũ nĩ ũkũhota gũciranga na wĩtheme mũtino. Mbura ĩngĩkorwo nĩ ĩroira na njĩra nene nĩ wega wakie matawa maku nĩguo ahũthĩrĩri arĩa angĩ a barabara makorwo magĩkuona wega. Ona ihinda rĩrĩ mbura ĩroira kũrĩ icigo imwe na ingĩ wathikĩrĩria ũkaigua mĩtino no ĩrahanĩka tondũ kaingĩ nĩ gũkoragwo na kĩbii. Harĩa hegwĩtwo Manguo Nyahururu-rĩ, ithuĩ na inyuĩ ahũthĩri arĩa mahũthagĩra barabara ĩyo ithe mũtikĩ ũrĩa hakoragwo hahana hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩroira. Ũkĩgerera handũ ta hau-rĩ, thiĩ wakĩtie matawa nĩgetha mũhũthĩri ũcio ũngĩ wa bara akuone na nĩgetha twĩtheme mũtino. No ũngĩkinya ndaraca-inĩ no ũkore ndaraca nĩ humbĩrĩtwo nĩ maĩ ũũ atĩ maĩ maragerera igũrũ rĩa ndaraca. Watho nĩ wetere nginya rĩrĩa maĩ marĩhũa na macoke rungu rwa ndaraca, kana kwaga ũguo ũhũndũke na wethe njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ kũu ũgũthiaga. No ndũkagerie kũgerera ndaraca-inĩ ĩyo humbĩke nĩ maĩ tondũ ũcio nĩ ũgwati. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ gũcokereria tũracokereria reke thiĩ kwa kũrĩa kwa andũ metagwo a Carrefour.
ũngĩthiĩ Carrefour rĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega na twarie horo wĩgiĩ gũkorwo andũ magĩthiĩ tarĩ mũikari wa Juja na Thĩka rĩ aroria angĩti atĩa nĩ arĩ thimũ nĩ downloadete kĩndũ gĩgwĩtwo application ĩyo angĩkorwo downloadete nĩ wega download ku download application ĩno nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store wa download maũndũ maku nĩ mekwagĩra ririkana tũraria horo wĩgiĩ Carrefour na Carrefour nĩ application ĩrĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũgũraga indo narua na mĩtũkĩ ũkareherwo kana nĩ indo cia nyũmba kana indo cia kũhũthĩra mũthikĩrĩria nĩguo kũrĩ ũngĩenda utensils ũngĩenda beddings ũngĩenda washing machines orodo na TV Carrefour application nĩ ũgũkorwo gĩgũteithia na njĩra njega na nĩtũraheana voucher ya ciringi 3,000 kũrĩ customers ũrĩa wothe ũngĩkorwo athiĩte akaingĩra ageka shopping online kwitukira Carrefour application arikia gwika uguo agatwikiria message kwitukira 22989 na kuma hau muthikire ni gukorwo gitugwo na njira njega ndumĩrĩri njega no kwamba ku download application ya Carrefour ugure indo na maundu maku makorwo makiagira turikiririe tuthie tuinuke tutirakinuka na tutimarĩirie tigotoria atiriri nĩ kũrĩkia rĩu nomenya nĩ wakĩnjĩka atĩ tondũ ndĩrenda gũteng'era rĩu nĩgetha ngĩcemania na andũ a Carrefour yes nĩ sawa kĩhiũke ũcemanie nao karibu sana Wakarĩndĩ Maraia muhoreire wega very calm and collected atarĩ tha ici ũtekũmathikĩrĩirie ndagĩka ĩngĩ nĩ ndagĩka ĩno ta mũthuri mwega mũtumia nginya mũndũ mũciĩ no ende kũmũigua ona tarĩ ũratũnegenia naguo mũgwĩtĩkia ũguo mauga nĩguo tũhana ithuĩ mũrĩega ndũgatũgũthũkĩre please ndũkagũthũkĩre last born acha ĩigire mũracinyita ikahĩa Wakarĩndĩ rĩ ndũĩ ndige kuongerera ciugo ingĩ itarĩ na rĩrĩ itegũkorwo igĩthiĩ na ũkristiano kwendaga kuga hĩtie steam kwendaga kuga atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũndũ wa toxicity rĩu rĩ reke tũmũnyite ũgeni nĩ mwakinya nĩ tũramũthikĩrĩria na mũgĩkĩaria kũ mũgatũgeithagia nĩ mũtũgeithagia mũno mũkĩaria kũrĩa kĩnanda-inĩ nĩ mũtũkenagia mũno tũmũthikagĩre twĩ kĩnanda-inĩ nĩkĩo tũraria Wakarĩndĩ na wakwanyu nĩwamenya mũkainũka njĩra ĩmwe mũnene nau we no ũthi ngari ĩmwe no Wakarĩndĩ mũkainũka Nyĩrĩ Wakarĩndĩ gwĩtwo nĩ ndathamire rĩu ndirĩ Nyĩrĩ ndĩ wa gũkũ Wakarĩndĩ ti kũndũ ngĩrirĩria gũikara nĩ ũigua ũrĩa gwĩtagwo nĩ ũrĩa gwĩtagwo atĩa Kaheti Kaheti nĩ mũndũ nĩ wa mũkũrũ-inĩ na icamara we ndũkahane to ngĩrehe Kaheti rĩtwa Kaheti gũkĩrĩ mũtwe wa thĩ kũu nĩ kwegega ona mũtwe wa thĩ na ithe kahuno kũrĩa rĩ nĩkĩo ũigua nĩ kĩhumo gĩa gĩkũ tondũ nawe ũramaka ũgathitũka ithuĩ tũkarigwo taũra ithe kahuno tũkoria isn't it ona haha harĩ itũra rĩngĩ rĩega mũno rĩa harĩ icamara rĩega mũno arĩretwo atĩa rĩrĩ wandĩkwo jina ingine kari sana hiyo ni wanaombobea ni harĩ tũkari tũkuaga hau ndirĩgĩte gũthiĩ harĩa ũrona umĩte na Mũrang'a rĩ handũ hakona kareri hau ciugo iria ciagwetirwo hau nĩ ciatũmire ndare ngĩhoya tondũ niĩ ndiaiguĩte mũtumia ũcio atĩ cokera come again selector from the top selector ngĩmwĩra atacokera rĩngĩ mũnene harĩa ũrenda kũigua ndakĩmũnengerire merĩ rĩ nĩgetha aikarage gũcokagĩrĩra au nĩ that rĩu rĩ reke ngwĩre na nĩ manyitu rangi mahana kamonde kũnyita hau ũguo kĩthate manyita tũngĩmetigithia he mũndũ wĩrĩgĩte kũnyitwo hau by the way oete makorobia akahaka rangi wa black mũthuri ũngĩ warĩ hau na gwatuĩrio mũno rĩ ĩgwatuĩrio
kihumo gĩake kĩarĩ na kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Rangathĩ. Rangathĩ. Vitu nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Rangathĩ. Watuĩrio mũno rĩ. We nĩ ũthũkagĩria andũ aku mũno rĩtwa. Makorobia kuma hĩndĩ ya ngabana Nĩ history. wa iria rĩ nĩkuo makũragio. Atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũkũragia ngimbo. Ngimbo rĩu ngimbo ciũkaga kũiywo nĩ nũgũ. Icio ciũkaga nginya ikahũra ciana ikobi pa kũu gĩcagi. Nĩ rĩu mĩtĩ ya ngimbo ĩrĩ o igaikũrũka na cinainagia imatharaũ mũno. Nũgũ imeragia ngimbo ta njũgũ. Kameria. Ĩni. Rathiĩ gũtathũkĩra nda. Ai. Nyamũ nĩ toxic thĩinĩ. Tũrenda gwetha mũhotani nĩgetha onake akorwo maũndũ make maingĩra nĩgetha onake ngoro yake igue wega. Twauga nĩ kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name kiugo nĩ Inooro ciringi na 100. It's a beautiful Tuesday morning. Rĩu ingĩkĩrĩa ngimbo coke wathũkĩrwo rĩenda gũgũ. Ndĩtutigaga atĩ nũgũ nĩ ta mũndũ. Mũthuri hau tũtingĩtheria. Hau tũtikũhota gũtheria. By the way, nũgũ nĩ iroragwo nĩ andũ nĩ veterinary wa nũgũ. Ĩni. Rĩkana hĩndĩ ciarwaraga nginya andũ akĩrĩa KWS magathiĩ gwĩka atĩ. Na gũtuĩkaga nĩcio nyamũ iria ũtangĩhota gũ-control tondũ ona ũngĩaka rũgiri ndũngĩgĩaka rũgiri rũkinye igũrũ kwa Ngai. No irĩrũga. Tondũ cihukaga na mĩtĩ chui. Na gũtuĩkaga atĩ nũgũ kĩarĩ kĩonereria gitũ. Atĩ twaumire kuo. Nũgũ-inĩ. Ta rĩu we waumire kĩndũ kĩa ndume. Nikiuma mũhiki nũgũ. No they ciarĩ ape. They were apes. Ĩtiguo ti nũgũ. No mahoro cio ũngĩrora rĩ. Ona ũrĩa ciana iroka inenehete rĩ. Hena ona iria iraciarwo rĩu. Ũririkane we mũthomi wa Biblia. Ta rĩu nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ me fact. Atĩ me fact. Iwe ithikĩrĩria hanyoka bi. Tene mwana agĩũka gũcera gwaku rĩ. Wa tata woragia atĩrĩrĩ wambaga kũũria. Nĩ atigĩte gũthuguma rĩrĩ. Ũkerwo nĩ aratiga na no aremĩra. Rĩu nĩ kũrĩ. Rĩu athiĩte oro ũguo ta nyamũ ĩyo. Acakĩrĩ rĩrĩa twĩra. Nĩ andũ maragia gĩcagi no ndũngĩkiuga ũguo rĩndio nĩ gũtũma andũ mahorie rĩndio. Kũmaiga nguo-inĩ. No aramaiga. Aya, rĩu rĩ. Reke tũkinyie ndeto icio hau. Karibu sana wakarĩndĩ mena mũthuri ũgwĩtwo Kamonde magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya nginya mathaa-inĩ macio mangĩ. Rĩu na ithuĩ tumĩre tugacemania nawe mũthenya wa rũciũ. Rũciũ tugakorwo tukĩaria ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ nyokabi. Tugakorwo tuna ndagĩtarĩ kuma kũrĩa St Peter agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ. Nĩwamenya ũrĩa andũ aitũ makoretwo makĩgwa na nduthi nĩ tũragĩire na mĩtino mĩingĩ mũno nginya ĩratũma bũrũri mũgima ũgagae. Nĩ gũkoretwo na andũ maciarĩtwo na mathĩna wa mahĩndĩ, tũragũthwo hanini mũndũ akagĩa thĩna wa ihĩndĩ, nĩguo tugakorwo tũkĩrũmbũiya mũthenya wa rũciũ. Rĩu reke nyambe ngũhingũre one more time nĩ kũrehete rĩrĩ, nĩ kũrehete heshima ndogo. No rĩu ona mũhĩa nĩ mũkinyu kweli bado. Mũhĩa kuo? Nĩ mũkinyu. Mũhĩa arũgamĩte harĩa. Piu. Sawa. Kwambĩte kũrehe rĩrĩ. Heshima ndogo. No rĩu we set. Nĩ thaa uga nĩ ngũina. Aca tiga ũkĩina atĩa we nawe. Nĩguo ona andũ a kĩrĩa president ũcio maraugire atĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrarehete mbara mũno rĩu twekĩra rĩ ngauga tũgekĩra kĩnanda igũrũ nĩyoka wega na nĩngwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa kĩnjũragĩra karabati ta mbayo thaa ithatũ kana thaa mathaa tũkĩririkana nĩ Equity CDM. Nĩ harĩ njĩra njerũ ya kũdeposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Deposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity na ihenya makĩria wĩna macini ya Equity Cash Deposit. No deposit makĩria ma ciringi mirioni 2 o mũthenya na mbeca nĩ ironekana akaunti-inĩ hau. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Mirongo kenda na inyanya gaturumo
Inoro Roshine. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Etĩkia hamwe na thikabu a kanitha wa Gathoreki no marathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ gĩa Baba Mũtheru Francis. Mũthikabu wa diocese ya Mombatha Martin Kivuva aroiga Francis nĩ arĩririkanagwo mũno nĩ ũndũ wa wĩnyihia na rwendo rwake rwa kũrũmbũiya rĩa ahatĩrĩrĩku. Kivuva aroiga ona kũrĩ na mweke wa kardinal ũmwe kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika gũthurwo gũtuĩka pope harĩ wa ũrĩa ũgatuĩka wa 267. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo arauga mũgarũ na ithurano iria ingĩ cia kĩũteti, mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩthaganagio thutha wa kana ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ kuma gĩkuũ gĩa pope ndĩkoragwo ĩgĩkungio maũndũ marakuruhana na ũteti. Jumla yeye alikuwa ni papa ambaye ni very down to earth, simple, down to earth, mpenda watu. Si kwamba wengine hawakupenda watu. Ukaribu wake hata kubadilisha mahali pa makao, alikuwa karibu sana na watu. Mazishi ni kama mazishi ya mkuu wa kundi lolote lile. Kama baba mtakatifu wetu, na hakika kutakuwa na uwezekano wa wakilishi fulani labda kwenda Roma kwa mazishi, na hasa katika kila jimbo naamini kwamba watu watapanga misa zinazofuatilizia ziwe ni misa za kuombea roho yake. Kuna makardinali ambao ni wa Afrika kadhaa, kuna makardinali wa nchi za Ulaya kadhaa, kuna makardinali nchi za Amerika kadhaa. Aliyetangulia alikuwa ni wa kutoka Ujerumani, anaweza toka nchi yoyote kule. Of course ubinadamu wetu tunaoingiza kama ule wa siasa, mkakangu, dadangu, pale kuna uwazi mwingi sana. Mbeũ njĩthĩ nĩ moretio magacokagia maitho na makinya na thutha na kũrũmbũiya aciari ao ithenya-inĩ rĩa kũmatiga magĩthĩnĩkĩra mĩciĩ nĩ kwaga mĩaramano. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kũrĩa wodi-inĩ ya Gĩkondi gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ, harĩa matugĩte akũrũ makinya 1000 kuma kũrĩa Rware. Mwandĩkĩtwo nĩ Theuri wa Mbogo. Mũtũrĩre-inĩ kaingĩ ona thengia wa gũtitika mũrigo mũnene wa ũreri, aciari aingĩ mekoraga makinyarirĩka thutha wa gũthomithia ciana ciao, ũndũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Gĩkondi Mũkũrũ-inĩ maugĩte ndwagĩrĩire. Niĩ ngũmera harĩa mũndũ arĩ reke magerie gũcoka na mũciĩ, tũke tũnyitanĩre hamwe nĩgetha tũkorore aciari aitũ nĩ makũrire na tondũ twĩna ũhoti ũcio rĩ no nginya tũke tũmarore. Mbeũ njĩthĩ aya matongoretio nĩ Makasi Thiga matugĩte aciari makĩria 1000 na thigũkũ na njĩra ĩmwe ya gũcokia makinya na thutha, tondũ nĩingĩ mũno tũthiaga kũu tũgateithĩka no tũkaremwo gũcoka na mũciĩ. No niĩ ndĩtathĩka nĩ njokete na mũciĩ na ngathiĩ kwetha ayuthi wenzangu nĩguo tũke tũrore aciari aya aitũ. Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũcokaga na mũciĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũmatha kĩrathimo kuma kũrĩ aciari ao. Ũyũ nĩ Simon Irũngũ na Peter Kuria. Rĩmwe nĩ tuonaga kaingĩ arutwo nĩ mathiaga Nairobi makorĩra kuo, rĩngĩ aciari matũrage mahũraga thimũ, ciana itionekaga kũrĩa irĩ, rĩngĩ nĩ mathire makiona mawega makingĩrĩra raha cia thĩ na tũkĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ. Nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũkĩte gũkũ tũkauga atĩ handũ wa twĩtane na kũu mataũni-inĩ atĩ tũrĩanĩre thigũkũ na kũu, tũcoke na gũkũ icagi-inĩ na gũkũ twaumire. Themi ciumaga na mũciĩ, na mũndũ wothe wĩ harĩa arĩ o harĩa arĩ wanathiĩ wega ona wĩna ciringi 10 extra angĩhota gũthiĩ mũciĩ akenie andũ erĩ kana atatũ, nĩ wega mũno ũngĩcoka mũciĩ, tondũ andũ acio nĩ tũriganagĩrwo nĩo mũno. Kaingĩ tũthiaga tũgathiĩ wega na tũkariganĩrwo nĩ mũciĩ, na kũu nĩkuo twaumire na nĩkuo ngemi citũ cirĩ na nĩkuo moĩ kũrĩa twagĩrĩire mathĩna. Arĩa magunĩkĩte na thigũkũ ĩno magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa mbeũ njĩthĩ rĩa kũmaririkana. Ngĩra arĩa namo marĩ na indo na matirĩ gũkũ marĩ na kũu nja-inĩ, no ndĩmere namo meke ta gĩko kĩu twekwo nĩ mwana ũcio gwĩtwo Thiga. Ahoya nginya ona andũ arĩa ona akũrũ na nini mambĩrĩrie kũririkana aciari ao, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo naguo wega wĩragwo umaga na mũciĩ. Na ndaigua gĩkeno kĩnene mũno harĩ andũ ethĩ, ndona harĩ ũndũ mũtwĩciragia andũ ethĩ Ngai aro marathima na maririkane ona akoragwo magi. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Tũtirihere kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe harĩ andũ arĩa maragũire irima-inĩ rĩa gĩko gĩa Cioro kũrĩa mwena wa Mombatha ũrĩkĩtie kũrutwo. Mũtino ũyũ wahanĩkire ũtukũ wa kũroka gũkĩa mũthenya wa ira ũgĩtũnga andũ. Gĩkundi arĩa mareroragĩra mũbira kĩbanda-inĩ gĩakĩtwo igũrũ rĩa irima rĩu. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mwĩrĩ ũcio ũrutirwo kũrĩ thaa 6:50
gũgĩkĩa ũmũthĩ na nĩ ũkũrĩkanire gũkorwo rĩ wa Abdullah Aziz Abdullah ũrĩa ũrarĩ na mĩaka 54 mĩang'o ya gwetha mwĩrĩ wa kerĩ no ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ mwĩrĩ wa Abdullah ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya kũu mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Hii ni mitihani na mitihani hii hufika kila mmoja kwa sababu sisi binadamu, kila mmoja alivyojiandikisha kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati wake kwa sababu ndio pengine kwa ni wakati wake wa mwisho. Hata alijenga ile banda lile la video mwenye pia hakutarajia kama itakuwa jambo kama hilo. Kwa hivyo hii ni mitihani na mitihani hii naomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na anofanya zoezi hilo pia Mwenyezi Mungu ape nguvu. Amukira mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũka rĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Njathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM niturakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Nĩ Jumaino ya tarĩki 25 mweri wa kana na tũgakorwo harĩa NGCDF Hall mwena wa Gĩthũrai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Gĩthũrai Police Post. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Nĩ tũgakorwo na atongoria, ahũri biacara, mũingĩ hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NGCDF Hall Gĩthũrai 44. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ warĩ na thigũkũ njega ya Easter, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Onjoria thoko-inĩ ya Ngurubani na Kagio thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ matarĩirie kũrĩa maragĩra gĩtũngũrũ na meroni na mathĩna marĩa marahĩtũkĩra. Arĩa maragĩra itũngũrũ bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Tanzania maugĩte thogora wa igũrũ wa maguta hamwe na magoti nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maramagũmĩra. Maguta fuel igũrũ mũno ĩrĩa iratũma transportation ĩgĩe igũrũ na mĩrigo ĩkagĩa goro. Wa kerĩ, tax tarĩ gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩa Tanzania nĩ kĩhũraga tax nene harĩa mũhaka-inĩ na nĩ maroka magĩkoraga weighbridge iria iratũma gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩkinya haha gĩgakorwo kĩ igũrũ mũno. Ona wendia matunda ma meroni arĩa maramagĩra kuma Maroroi kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte cina wagi kũrĩa thogora wacio ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kwambatĩra. Ona kũu gwĩna thĩna mũno, ĩna competition, kũrathi mũgũnda ũmwe ũgakora kwĩna mburuka ta 5 ũguo, na rĩu kĩndũ kĩagĩa competition indo ino nginya thogora na nginya fama inyie akahaicia igũrũ. Maroroi Kajiado county tũthia nginya Emari nĩgatigia nĩikũgia goro alafu rĩu ĩna cukari wega piũ. Ngorono ya Wonjoria. Gĩkundi kĩmwe kĩa ene nduthi cia bodaboda iria cirahũthĩra thitima nĩ matetete thogora wa igũrũ wa gũciĩkĩra mwaki. Nĩ maugĩte ndeto nĩyo ĩritũhĩtie wĩra wao na gwĩkĩra guoya andũ arĩa maratanya kũgũra nduthi cirahũthĩra hinya wa thitima. Nĩ morĩtie thirikari kũgũithia mathogora ma thitima o ta ũrĩa ĩragũithia mathogora ma maguta. Nĩ macokete makoria kambuni cia nduthi cia thitima kwathĩka ceceni cia gwĩkĩra nduthi mwaki iria itaramarĩhia goro. Stima tena tunataka irudi chini kabisa because tena kuna watu wetu wanaendesha pikipiki through umeme, yani pikipiki za stima. So tunajaribu tu kuwaambia warudishe token chini ndio at least sisi sote tunaweza kuwa equal. Sasa hizi bei ya stima iko juu, watafute namna stations ziwe sehemu karibu. Hata wale watu wako na pikipiki ya stima pia irudi chini ili token pia irudi chini. Ndio at least wanaweza jisaidia. Ngorono ya Wonjoria. Na maciro moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria uhareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe.
Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurire vocha, na shiriki kana mwetu. Hotera baby number 525241. Account ne Hugo Inoro. We hotani rembesha. Kiri makana matatu. Kiri makana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Mogene motare Inoro FM. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania, mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ. Ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Horera rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari, tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Hello Johnny. Oi. We mwega. Nĩkwega mũno. Wĩtagwo Johnny ũ? Wĩtagwo Johnny Mbũrũ. Na nĩ njĩtagwo mũturu wa Mũirũ na ndĩragwetha kuma kwa Inoro. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Gĩtengera. Na nĩ ũraiguĩka wĩ mũthuri ũkagĩtie tũmatukũ mũrathime na tũmatukũ. Mĩaka 88. Mĩaka 88 itaitia. Ngai arogathwo. Rĩu ndakũhũrĩra tondũ nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kwa Rembesha. Na rĩu rĩ ndakũhũrĩra gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million. Oi mwathani nĩ mwega. Amina ũthiaga kanitha kũ? O PCA kũrĩa Gĩtengera. Kũndũ gwitũ na ndĩna homa. Pole nĩ ũkũigua wega. Gwitũ nĩ Isinya Kajiado. Kajiado, yes. Ũrorete na Kiserian. Na Kiserian. Kũndũ gwĩtagwo Ereteti. Thank you and God bless you na gwĩke maũndũ mega. Amen. Ũcio nĩ bwana Johnny Mbũrũ 1.5 million. Wa mũthuri mũrathime ũikangĩtie matukũ ena mĩaka 88 na nĩ aririkanwo nĩ Mwathani. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Ndũgetikĩre ruo rwa mũtwe, magego, mũgongo, icoka kana marũngo. Rũgũ ikarĩre. Panadol nĩ ũkĩhonia gĩa kwĩhokeka. Cerera nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩguo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Kanyitĩra mũreke mathĩna maku. Marĩkũ
hinya wakanyitĩra Ngai norĩkoe mũndũ akũnyitĩre kanyitĩra mũrĩke mathĩna maku